arogoshwo. Amen. Geithia andu atatu ere umere karibu katika jina la Yesu nyumba ya Bwana. Amen. Hallelujah. Welcome. Tuigwe tu haria hagireire nyumba-ini ya wanoho tujona thayo no tujona kihuruko na Ngai ni agukorwo ye hamwe na ithuĩ. Tukwambia githomo gitu kia muthenya wa umuthi na rwimbo he nyumba hingo njega ya kuhoya. Studio praise and worship. Hingo njega ya kuhoya. Hingo njega kigongona giki ni gigatukana naguo muhu uria wi iguru riakio wiitike thi. Nitwagucokeria ngatho mwathani rucini rwega ni undu wa tha na wihokeku waku. Ni wega ni gututua matigari me muoyo muthenya toyo wa umuthi nigetha tuke kigongona-ini giki tugoce ritwa riaku. Twahoya kuaurwo nguo ciothe Jehova Ngai cinjigiria ugoci waku mwathani ugukinyire. Na twahoya gutherio na kwamurwo niwe nigetha undu wothe tugwika kigongona-ini giki rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ugie na ugoci na ugie na riri moko-ini maku na ithuĩ kirathimo kigie hamwe na ithuĩ o thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu na Roho Mutheru. Amen. Praise and worship. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Amen. Ngeithĩria eri atatu umwire ni hinda ria kugoca. No mwire akuhe space hanini. No mwire ukenete hanini. Wona mundu utarakuhe simu ira boherena mweherere hanini. Mwathani arogocwo. Haya ukihurira ngeikaro gikega uguo. Haya. Tuhure tugoce Ngai na tutakamugoca ringi. Baba
Just prepare your heart. You want to kwenda this atmosphere ere mwathani atwete muthenya wa muthi ni tondu tihinya kana hoti witu ni makura tumete ona turi ni tondu wa tha cia Ngai ni wega wake ni wendi wake otukinyetie haha ni tondu ni tukumurumira owe ujoe wega owe muthamaki utoraga moyo thiini wa ritwa ria Jesu owe uwe wanja wako we uwe muthamaki unyinyi wako ni twagutea ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwenda ni twaguthathaiya ni tondu wi Ngai. In the name of Jesus. Olelele basakatarabo. Ribaseketerebo sharabo. In the name of Jesus. We love you, Lord. Neko koromerera owe ochewe. Netondo gotirio geta. Wewe ni mfalme Bwana. Tunakusifu Bwana. Tunakuinua mfalme. In the name of Jesus. We invite you in the presence of God. Nigokoro milila owe hojo imono owe owe oruwa kwa watamawe gamakwa ego kwenda mono we wajutire ite owe okenyenda okegwera niwe koromerera nigukoromerera owe ojoe mono baba owe owe oruwakwa watamawe gamakwa nigukorera mono we wanyendire iteyo okenyera okegwera niwe koromerera owe monene waita owe gayota otago niwe koromerera owe monene waita owe gayota otago niwe koromerera niwe gagai newe rabazeketerere Jesus we declare otokwa balalia tokwa balalia muthamaki wa thamaki wewe mutugi na ni wagĩrĩire in the name of Jesus, oh God. Ni moyo kuroshina rekane todo abasheke no tugi wake igoro nathe na kirega gikora gokwo ni todo wahinya na guoko gwake nigishoka giake gitomete tukinye haha na kogotinya kana hoti witu ona kana omenyo witu no ni todo abasheke na kogotwina gitomi yagokwira ni wega ni wabararete muno ona kuria korikeru muno ona kuria muthamaki kwaraganu kuonanagia guoko gwaku na kwa hivyo Bwana siku ya leo tunakusifu mfalme tunakiria kwamba Bwana wewe ndiye uliyekuweko mioyo yetu na nafsi zetu maisha yetu imo mikononi mwako ni nani kama wewe tunakupenda Bwana na si Bwana ukaidhirishe ukuu wako Bwana juu yetu na si Bwana nguvu zako zikajulikane Bwana ni kwa maana ndiye mfalme katika jina la Yesu nafsi zetu Bwana waziweka chini Bwana ili mfalme ukachukue sehemu yako hata katika ibada ya siku ya leo
nitwagutea nitondo we Ngai Jesu nĩngenaga nĩ wendi wako mĩkuru yothe yarika Mwathani wanatokora wanatoruta kuo nitondo we nĩwe Ngai tunakusifu Bwana nitondo gũtirũ gĩtawe. We worship you Jesus, we lift you up Father because you're awesome. In the name of Jesus tunakupenda Bwana tunakupenda mfalme siku ya leo na watorutaga mekuru ine Mwathani nokarugamia magoro maitu. Asante Bwana Yesu nikegaga niwe Itharĩrĩ Jehova Ngai watũma tucemanie haha o mũndũ na kũrĩa umagarire Ngai. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma magegania Jehova Ngai na nĩkĩo tuona nĩ wega tũgomane gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai tondũ nĩ watwĩrire o wega tũrehage mabataro maitũ gwata ona ngatha citũ kĩgongona-inĩ gĩaku tondũ we Ngai ndũhana mũndũ ũteagĩra mũndũ maũndũ make. Twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ o rĩrĩa tũkũmenya wega Jehova Ngai nĩ irathimo ciaku ikoretwo ci hamwe na ithuĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũrĩa guothe Ngai ũtũrutĩte Mwathani kwĩ hĩndĩ tũtarĩ mũndũ kwĩ hĩndĩ tũtangĩendekire Jehova Ngai kwĩ hĩndĩ tuonagwo tũkorerwo nĩ mathĩna kũingĩha ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ watũthambirie na ũgĩtwĩka wega na ũndũ wa gĩtũmi kĩu Jehova Ngai nĩkĩo twagomana nyũmba ĩno Ngai twĩgũka gũgũcokeria ngatho ona gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ atĩa tũngĩkwĩra o tiga gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩarĩkia gũthira o rĩrĩa tũĩ Jehova Ngai bamĩrĩ nyingĩ nĩ ikoretwo ciĩna kĩeha bamĩrĩ nyingĩ nĩ irĩrĩte mũno Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ arĩa mendanĩte Ngai ĩndĩ ithuĩ Mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega na ũgatũgitĩra Jehova tumagarĩte tũkauma gũkũ tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ Ngai tũkahũthĩra ngari iria iragera andũ ngero Jesu mwega ĩndĩ ithuĩ Mwathani nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatwĩka wega na ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ atĩa tũngĩkwĩra tiga gũgũcokeria ngatho. Mũthingu ndarũgama haha ndehe mabataro ma andũ aya othe kũrĩ we Ngai tondũ Mwathani o mũndũ nĩ ũramenya maũndũ marĩa mothe aragerera na rĩu Ngai mwega mũtũra muoyo o ta ũrĩa mũndũ Mwathani mwacira nake o ta ũrĩa mũndũ akũrehera mabataro mako kũrĩ we Ngai Mwathani awa mũthingu ingĩtĩkĩrĩka kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩrĩ Ngai ndarehe nĩ ũndũ igũrũ rĩa andũ aya Jesu mwega ũrĩa ũrarĩra nĩ ndwari Ngai wĩtĩkĩre kũmũhonia ũrĩa ũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhonia Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega awa mũthingu
twamanite haha Jehova Ngai amwe maihũirwo nĩ kĩrĩro ngoro-inĩ ciao Jesu mwega tondũ matiramenya kũrakia rũciũ maroreku angĩ matiũĩ marauma gũkũ Jehova mathiĩ makarĩe kĩ angĩ ona nĩ mahingĩirwo nyũmba ciao Jehova Ngai na rĩu nĩ mokire nĩgetha macemanie na wega waku Jehova Ngai oi Ngai ndagũthaithĩra andũ aya magomanĩte gĩikaro gĩkĩ gĩa sociani Jehova Ngai wega waku Mwathani ũtuĩke wa kũmaigana arĩa matarĩ gĩa kũrĩa Jehova ĩtĩkĩra kũmaringĩra ciama aria matari wira Jehova Ngai etikira gwathana na riu tondu twi mweri wetano Jehova Ngai we niwe turagwetereire mweri wa Januari Jehova Ngai na nima Ngai nuretikire kwionania mweri wa ere Ngai we nowe twehokeire miturire itu Jesu mwega na nima Ngai ndwatutiganirie kuona ati ni ithuĩ twehaga gĩikaro gĩkĩ Ngai mweri wetatu Jehova Ngai urari hamwe na ithuĩ mweri wena Ngai ukoretwo wi mwihokeku na ruona mweri wetano Jehova turetiganiria kuri we Ngai tũĩ ati ni ũgũtũringĩra ciama cia morirũ Ngai aria atari njira Jehova Ngai ni ũgũtũtemera njira aria arwaru nimekuina rwĩmbo rwa kũhonio Jesu mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ni wega Ngai to nĩ ũkũrathima nginya biacara citũ ni wega Ngai to nĩ ũkũrathima nginya family citũ ciothe Ngai ni wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Ngai mwega kanitha ũyũ Mwathani watũrathimire nĩguo nĩgetha tũkarehaga mabataro maitũ kũrĩ we Ngai twaũrathima thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ wothe ũkũingĩra na mũrango ũrĩa Jesu Kristo arathaitha gũcemania nawe nawe Ngai wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩrathima twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa nginya makanitha marĩa mothe me bũrũri ũyũ witũ wa Kenya oi Ngai ndagũthaitha ndũgetĩkĩre kanitha waku ũtuĩke wa gũconorithio thaa ici ndaimono ciũkĩrĩre nĩgetha ciũkĩrĩre makanitha Ngai oi Ngai kanitha ciũkĩrĩrwo Mwathani tũkũrora nako ithuĩ Mwathani watũtuire tũkegũgũthaitha na gũkwambararia kanitha yahingo wa mũthingu tũkũrora nako Ngai mwega ĩndĩ ndahoya Ngai ndũgetĩkĩre kanitha waku ũconorithio na arĩa mokaga mena maroho moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kugerera kigongona kia muthenya wa ũmũthĩ Ngai ingĩhoya njĩtĩkĩrĩke kũrĩ maitho-inĩ maku Ngai mwega ingĩhoya arĩa othe mena mĩbango mĩũru ya kũnina kanitha mongĩrohotwo na maikarithwo mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai to nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega Ngai Mwathani twagũthaitha nĩ ũndũ wa nginya macukuru maitũ Ngai mũthenya wa rũciũ ciana igĩcoka ikiroka macukuru Jehova Ngai Mwathani ndahoya ũtuĩke wa kũmagitĩra twakũhoya Ngai ũkorwo wĩ hamwe nao Ngai mwega makiumagara Jehova Ngai ona magĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke wega waku Mwathani ũtuĩke wa kũmaigana ũngĩramagwata mbere Jesu mwega thakame yaku ĩkorwo ĩ hamwe na ciana citũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo macukuru mothe me mũhuro ũyũ wa riũa Ngai macukuru mothe me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai cikĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ wiki ĩno twarora Ngai twahoya wega waku Jesu Kristo na nĩ twaregana na mĩtino yothe yanonekana mabara rĩrĩa ciana citũ Jehova Ngai iracoka macukuru rĩu Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanoga nĩ gwĩtwo Mwathani tũthĩrĩria wone kanitha ũyũ Ngai Mwathani ndagũthaitha nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩ gũkũ Jehova Ngai o handũ kanitha wa P.C.E.A Mwathani ũrepresentĩtwo Jehova Ngai reke wega waku ũtũigane reke wega waku Jehova Ngai ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atongoria othe Mwathani ũtũrathimĩte nao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũgerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũgũthamaka na nĩ ũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega nĩ tondũ wa atongoria aitũ a bũrũri ũngĩrathi na mbere na kũmeka wega ũngĩrathi kũmahe na ũgĩ ũrĩa umana we Ngai Mwathani tũtiramenya tũkũrora naku no ĩndĩ ithuĩ Jehova Ngai nĩwe twĩhokeire na tondũ gũtirĩ hĩndĩ twanakwĩhoka Jehova Ngai ũgatũtiganĩria nginya kũgerera ndagĩka ĩno Ngai wega waku noguo tũgwetereire mũthenya wa Sunday nĩ twahoire Jehova Ngai maandamano marĩa me bũrũri ũyũ marũgame Ngai mwega na nĩ thengio tondũ Ngai nĩ waiguire nĩ matuĩkĩte ma kũrũgama ona harĩa hatigarĩire Jehova Ngai Mwathani we nowe tũgweterie tũĩ atĩ nĩ ũkũingĩrĩra na nĩ hekũgĩa njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩhoera athuri arĩa othe me thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai atumia arĩa othe me thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai mwega nĩ ndamahoera arĩa othe Mwathani makũrehera mabataro mao mwanya mwanya ĩtĩkĩra gũcemania nao ayuthi arĩa othe me thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova Ngai gwatona ciana cia Sunday school Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmarathima ĩtĩkĩra kũmeka wega awa mũthingu ahunjia aitũ na atongoria a kathuri Jehova Ngai twĩka wa kũmarathima ona kũmeka wega na rĩu wiki ĩno Mwathani twarora mũthenya wa rũciũ twetiganĩria harĩ we Ngai tũĩ atĩ tũgĩcemania haha mũthenya wa Sunday nĩ tũkagana ciĩko ciaku Jehova Ngai tondũ nĩ ũgũtũrathima ona nĩ ũgũtwĩka wega twakũhoya macio manini Jehova Ngai na nĩ tũĩ atĩ nĩ wamaigua na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ kwenda-inĩ kwa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ twarĩa kũrĩra ũgoco ũthamaki waku
kwa Ngai na tuli arathime. Toria mwenzako ukimugeithagia we murathime. Wow, Ngai aheo goci. Tukujira thiini wa gibindi kia wini na tukwambiririo ni Kanisani district. Kanisani niwe ratutongoria umuthi, koguo niyo tukwamba kuhe kanya ka mbere. Karibuni Kanisani. Kanisani people. Studio. Bwana asifiwe. Murega rucini kanitha. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ithuĩ twetwo Kanisani district na nĩtũkũgoca Ngai na rwĩmbo na Ngai amũrathime. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ merutĩte ũira wa gatũ. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ merumbĩte ũira wa gatũ. Rĩu gũkũ thĩ no nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani ta ũrĩa betũrũ moimbũ. Ciana cia Ngai thiaga imwe na ũgĩ tondũ nĩ kũrĩa aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire. Ngoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere na tũtũnua twao tũitaga ndeto ta maĩ. Mĩmĩrĩre ciao itariĩ ta mwaki twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira ta ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia gũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama. Atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũke kwa Baba tũkaurũke. Inyuĩ twa Jesũ rũmiai ũrĩa ndamwĩrire na mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu. Kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotu gũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama. Atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũke kwa Baba tũkaurũke. Amen. Pigia wana Kanisani makofi. Tukuhe idare tukuhe wana kwaya. Kwaya.
makofi. Ya murathime na mwike wega ona ni kumuheriri na kumuhe gikeno kia na theinie. God is good. Tukujira gibindi-ini gia kuhoera ciana. Koguo mundu wothe wina mwana okay nigetha tuhoerwo ni Reverend Evans. Watoto tusimame, watoto wakikuja. Ya ciana reke ciuke nigetha tuhoe, getha tutangathe wega wa Ngai iguru riao. Maandiko maugite rekei ciana ciuke kuri nie, koguo Jesu ni endete ciana. Rekei tuhoe. Mwathani, we watukwĩrĩire na we woire mehia maitu na ũgatutua ciana thĩinĩ wa ũthamaki, nĩ ũgatandũ mũthamaki wa ciana ici cia haha kĩgongona-inĩ gĩaku. Hinya nĩ kũrĩ na hinya wa kĩgongona. Mwathani tũracinengerana thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku na twenda gũtangatha ciana ici nĩ ciana ndathime. Ona rĩrĩa mũthamaki rũgamĩrĩirwo haha twatangatha nĩ ciana ndathime. Twatigithũkania ciana ici na mĩrimũ yothe yumaga ciana thutha. Twatigithũkania ciana ici na maroho mothe maumaga ciana thutha. Twatigithũkania ciana ici na maũndũ mothe ma ndĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na maũndũ mothe maumaga nginya marĩtwa thutha. Twatangatha ciana ici igũkũra igwĩtigĩrĩte. Twatangatha igũkũra ũciendete Mwathani na ciendetwo nĩ andũ. Mwathani igũkũra ciendete mathomo, cigũkorwo cirĩ ũteithio thĩinĩ wa family, ũteithio thĩinĩ wa matũũra na ũteithio thĩinĩ wa bũrũri. Mwathani citikang'ang'ana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Maandĩko maku maugĩte mũciĩ wa matu-inĩ nĩ kũrĩ na araika arĩa magitagĩra ciana. Mwathani, nĩ twakĩhoya atĩ araika acio mathiĩ na mbere kũgitĩra ciana ici. Mahinda marĩa mũthamaki ciana ici irokĩra mũthamaki, mahinda marĩa irakoma ũgacigitagĩra, citirĩgiĩkaga ũtukũ, citirĩgiĩkaga mũthenya. Nĩ twaria rũirigo rwaku, nĩ twaria ũhoti waku ũrĩa mũthamaki ciaciarirwo ituĩke nĩguo igũtuĩka. Ugĩte mũthamaki gũtirĩ ona ũmwe ũciaragwo ũtoĩ, na gũtirĩ mũndũ ũciaragwo atarĩ na gĩtũmi. Twatangatha gĩtũmi gĩa ciana ici gũciarwo kĩrokinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ici. Mwathani, kũngĩkorwo kwĩna mĩario na ario kinyume na ciana ici, twatuanga mĩario yothe, twaria rũirigo, twaria ũhoti, twaria magegania maku. Ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 2:5, we nĩwe rũirigo rwa mwaki mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani, rwatuĩka rũthingo rwa mwaki mũthamaki kũrĩ ciana ici. Nĩ twagĩtangatha ũhotani, twatangatha gũtũrĩkania na twandĩkĩre aya matingĩrumĩka tondũ wa marathima na nĩ marathimĩtwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Pigie watoto wetu makofi. Kaya marathime na makinyie destiny-inĩ ciao. Kamweke gaka tũkũingĩra thĩinĩ wa kwanĩrĩrwo maũndũ na tũgũtongorio nĩ Elder Gladys. Ndicechetie rietwa njĩtagwo Elder Joe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Tukianza matangazo, tunaomba ya kwamba wale watoto wote wako class grade 7, standard 8, form 1 na form 4, kama kuna mtoto huo hapa ndani aende pale nje, wote wako hapo juu ya transition ambayo itaendelea leo. Waone youth coordinator Kaala, wale wote ni wa class 7, 8, form 1 na pia form 4. Waende pale nje Kahala, na walimu wa church school na wa teens wanawagoja. Karibuni sana katika nyumba ya Bwana siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 5. Tunashukuru Mungu. Uko pale, ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, ningeomba usimame tukukaribishe. Tuko na wageni siku ya leo. Wageni ndio, tuko na mgeni pale, tuko na mwingine juu,
tuko na mgeni mwingine. Tuko na mwingine pale, deacons wetu. Tafadhali tunaomba mpe wageni wetu mkono. Wanakwaya, karibisheni wageni wetu. Oya imoko mutugeithie, kumugeithia. Oya imoko mutugeithie, aria matugenagira ageni aitu mwiigwe mwi mucie. Karibuni sana wageni wetu. Sosiani ni chemichemi ya upendo. Kama mko hapa kuendelea pamoja nasi, tukimaliza hii banda pale nyuma mtaweza kutana na wazee wa kanisa, na kama mtarudi makwenu muende na salamu za upendo wa Kristo. Tutaendelea na matangazo. Tunajulishwa ya kwamba leo tuko na mkutano wa LCC saa 9 kamili ambao utakuwa kwa youth hall. Kwa hivyo youth hall hatutapea group yoyote wakutane hapo kwa ajili ya mkutano wa LCC ambao utaanza saa 9 kamili. Pia tunajulishwa ya kwamba kutakuwa na finance na session pale kanisa letu la Tasia tarehe 13 mwezi huu. Hiyo ni Jumamosi ambao inakuja, na finance itaanza saa 1 asubuhi. Vikundi vyote vinaombwa ya kwamba wapeane ripoti zao by tomorrow Monday saa 11 kwa ofisi ya parish. District zetu wote wanaombwa wakutane kama vile walipopanga. Commonwealth wanaombwa watakutana kwa teens after service. Upendo watakutana kwa klasi ya mabati, klasi ya kwanza. Busala watakutana mahali ambapo wamezoea kukutana. Bahati watakutana klasi ya pili ya mapati. Thawabu itakutana klasi ya 3 ya mabati. Nasema hivyo ndio tusikue na mchanganyiko. Nao Kibagale watakutana klasi ya kwanza upande huu wa mawe. Zile group ama watu wangependa kukutana, tuko na hizo klasi zingine ndizo zitakuwa free for meeting. Leo tunajulishwa ya kwamba tuko na church admin Madam Victoria ako pamoja nasi. Kwa hivyo kama ungekuwa unataka kuchukua kadi yako either ya baptism or communion, ama ungetaka kubandilisha, na pia kama maybe umesahau na namba yako na ungetaka kujua, ukienda pale kwa ofisi admin ako hapo ataweza kukusaidia. Kutoka kwa church school wanatujulisha ya kwamba mpango wa kuenda Mombasa tour ungali uko, na kama vile tumekuwa tukiwaambia ni kuwa hiyo nafasi itakuwa August shule sikifungwa, na juu ya booking ya watoto wetu kwa train ambao watasafiri nayo, kwa mambo mengine ambayo inatakikana kutoka kwa kanisa letu, na pia mahali watakuwa wanakaa, tunaomba wazazi wote tafadhali, kama uko na mtoto ambaye anakusudi la kuenda Mombasa, uwe umemlipia 1000 by 1st of June. 1000 by 1st of June, so that we can book for the train and where to stay. Nayo ile fedha ingine 2000 juu wanalipa 3000, utakuwa unalipa hiyo miezi imebakia
ambao uko supposed kuwa umeclear before 1st of August. So tafadhali wazazi, wiki iliyopita tumekuwa na watoto hapa, tulipigia wazazi wengi simu, pia leo wanapewa barua za kuwakumbusha tufanye hivyo kwa ajili na kalenda zetu tutakaa miaka ingine 2 bila kuenda mahali. Kwa hivyo this is an opportunity ya watoto wetu. Kama vile nilitangulia kusema, leo tuko na transition ya watoto wa church school kuenda kwa teens na wale wa teens kuenda kwa youth. The 3 ministries wamekaa chini na wamekubali kwa pamoja juu ya administration ya watoto wote. We note this, ya kwamba kutoka 0 years mpaka class 6 au watoto wote watakuwa katika church school. That is 0 years mpaka grade 6. Kutoka grade 7 mpaka form 4 au nao watakuwa kwa teens. That is grade 7 mpaka form 4. Kutoka wakifanya mtihani wa form 4, they graduate to youth now, kuendelea mpaka 35 years au nao tunawapeana kwa youth. Najua watu watauliza kwa nini watoto wa Sunday 7 waende katika teens, but juu ya continuation ya kanisa yetu, wakati tumefunga shule, wakati watoto wamefungua shule, ni vyema tuendelee hivyo, ndio watoto ama teens isikufie wakati tumefunga ama tumefungua shule. Kwa hivyo leo tutakuwa na watoto wa grade 7, standard 8, form 1 na form 4 ambao watakuwa wana transist, na tunawapea certificate kama ilivyo desturi ya kanisa letu. Tunafanya hivyo kwa ajili last year hatukuweza kufanya kwa wale walienda form 1, sasa ndio wote tunawafanya pamoja leo na ndio waweze kuendelea vilivyo. Kutoka kwa youth tuko na kandi nzuri sana ambao wameandikia kanisa kwa jumla, kwa vile mliwashikilia last Sunday ambao ilikuwa siku yao. Even if we tried to express our gratitude to you using all the sweetest ones in the world, we think we still wouldn't be able to do it any justice, because there is so much perfect way to say thank you. Thank you for being a dad, a mom, and a friend to us. May God bless you all from the youth department. Pia tuko na kadi ingine ya thank you kutoka kwa familia ya Mr. and Mrs. Jologe. My heart is filled with respect and appreciation towards you. I'm so grateful and happy beyond the ones that all I can say is thank you. Hiyo ni Patrick Joroge wa district ya Kibagare. Pia tuko na kandi ingine ya kurudisha shukrani from Mr. and Mrs. Kimani, Mwangaza district. Here is a small note of thanks filled with gratitude for you for adding a special fragrance in everyone's life, along with wishes for someone who is always allowed whenever needed. Thank you. God bless you always. Hizo ni kandi za shukrani kutoka kwa wapendwa wetu ambaye tumeweza kushikilia. Pia tuko na barua kutoka Umoja Wendani Sacco. Umoja Wendani Sacco is looking to procure contractors for the construction of a mixed-use commercial development in Nairobi, comprising of offices and residential accommodation. Wale wanatakikana ni builders, main contractor, electrical, plumbing and drainage, and lift installation. Kama uko pale, uko kwa hiyo category, the closing date ya submission is Friday 16th May
2023. Hii barua ukiona any deacon ama kwa mitandao yetu yote itatumwa na Kalani. Pia ukiniona ama uone any elder utaweza kupata hiyo barua. Edict for induction for Reverend Nancy Muthoni into P.C.E.A. Kangudo Parish on 21st May 2023. Whereas the Presbytery of Nairobi South received information from the committee, whereas the Presbytery of Nairobi South received information from the committee on the posting of ministers, the Reverend Nancy Muthoni, minister of the gospel, having been posted to P.C.E.A. Kangudo Parish to be his minister, and the posting having been accepted by her and by the said Presbytery of Nairobi South. The Presbytery of Nairobi South, having adjourned the said Reverend Nancy Muthoni to be qualified for the ministry of the gospel and the oversight of P.C.E.A. Kangudo Parish, have resolved to proceed to an induction into church on 21st May 2023 unless something occur which may reasonably evade it. Notice is hereby given to all concerned. If any of them has anything to object to in the life of doctrine of the Saint Reverend Nancy Muthoni, they should convey their objection to the Presbytery of P.C.E.A. Nairobi South, which is to meet at P.C.E.A. Kangudo Parish on 21st May 2023 at 9 a.m. If no relevant objection is then made, the Presbytery will proceed without delay to induct the Saint Reverend Nancy Muthoni into P.C.E.A. Kangudo Parish forthwith. By the order of the Presbytery of P.C.E.A. Nairobi South, first reading on 7th May 2023. Yours in Christ Service, Reverend John Mbali Ndongo, Presbytery Clerk. Bwana asifiwe. Kifika hapo nitaita Elder Kimani ndio atupeleke the next step. Karibu Elder. Yes, kanitha mwathani arogocwo. Praise the Lord. Jikayo. Hallelujah. Ndimwega ndina thayo. Jesu ni ahonoketie na akahe kirigiriro. Ndarugama haha ni tondu wa transition iria tugwika muthenya wa umuthi thini wa children ministry. Toguo Elder Joy auga, we sat down as the church na turona ni tondu thirikari ni ukite na CBC kanitha ndwagirire gutigwo na thutha tondu ciana citu ni cigwika atia ni cikura. And then as a church we came up with a program whereby irikoragwo iri annual every year ni turikoragwo tukiamukira ciana thini wa church school, which is iyo ni every time kuma hau makinya kiwango fulani tukamatwara teens, mauma teens magathi youth, mauma youth ya makaharuruka Ngai arogocwo. Nigwenda gwita officials a church school hamwe na patron wao okerugame haha nigetha tuthi na mbere. Teens officials moke haha na patron wao, na youth Elder Moses na ofisi yaku nigetha tuthi na mbere. Turauga atiriri, ciana ni cia church school ginyagia class 6. Aigira grade 7, that is junior secondary, agathie teens. Arikia weka kigeranio kia form 4 tukamuneana agatuika mo youth. Turi hamwe noguo niguo tugwika muthenya wa umuthi. Officials ninyu twetereire so that we can continue. Church school officials na teens officials ninyu twetereire, na walimu acio angi matigwo makibanga ciana haria nja
nigetha macingerie. Teens, mko wapi? Maua, Jane, Kamau. Adho mo hau. Muthiathi uguo. Teens, muke haha church school. Na dio Mwangi ukwigania atia ni tondu imiena iri. Yes, tuhana uguo. Certificate ino na mundu wa kamera ni athire ni angiamenyita wega. Ino niyo turahe grade 7 ni njega, iko sawa? Ino nayo tukahe class 8 na ni tondu ni turamenya tutigokorwo twina class 8 ringi, koguo we have combined them with the class 7 ni tondu mego transit to teens. Tukamahe certificate ino ya transition. Okay. From there, turina form 1s. Magirire kuheo tene, but because ni hindi turambiriria ri no tukumahe nigetha tuma transit officially to teens. Turi hamwe? From there, twina certificate ino turahe aria mararikirie form 4 kana aria marikitie form 4 nigetha mathie officially mathie thiini wa youth. Turi hamwe? Therefore, kama kuna mtoto wako na labda hatapata certificate, nilitwa tana rehe na rehe no tukumuhe. Kuna wengine tunatarajia the same. Ni kuri na ciana 93 aria marauma church school mathie teens. Grade 7 ni 27, standard 8 ni 29, form 1 ni 37. In total 93 will transit to the teens. Now teens maheane youth 35 of them, and a total of 128 children that are going to transit. Bwana asifiwe sana. Biblia inauga Proverbs chapter 22 and verses 6 that train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Menyeria mwana njira iria agirire ni guthiira na ndari hingo akoimayo ona akura. Ni gwenda gwita grade 7. Yes, yes, tutaneta chairman nigetha adiclare ni mathi hau hangi. Niguhe Evangelist Kahara nigetha twitire andu acio nigetha tugerie gwikana rua. Karibu. Thank you. Praise God. Praise God. So to present only 3 certificates each group because of the time, but they have the certificate with them. So tutaanza na grade 7, Victor Moreidi. Wakuja wote grade 7, wakuja wote, waigizwe wote grade 7. Walimu please, grade 7. Haya, wote wakuja wa grade 7, standard 8, form 1. Wote wakuja waigie wote. Wale wanaenda teens wote waingie.
wote waingie. Wote wa teens, wote waingie. Class 8 and form 1 wote waingie. Wote waingie. Wale wanaenda teens. Form 1. Waingie. Tuharakishe. Let's hurry up. Thank you. So as I have said, Victor Mureithi, where is, come. Elder Gojiri Chairman. So na advisiwa all form 4s to come, form 4 rivers to come, wakuja this side. Yeah. Wakuja. Form 4 rivers. Wote waingie. Na alimu wao. Wote waingie. Wote. Na naweza confirm hao wote wamesoma. Tumekuwa na VBS last holiday. Tafadhali nasema hivyo tukigoja form 4 rivers waingie, wakuje side hii. Na the whole of this week we were with them. Form 4 rivers wakuje side hii. Sasa walikuwa. Let's hurry up. Form 4 rivers wakuje side hii. Thank you. Naona space ni kidogo. Victor Mureithi, chairman, karibia hapa. Tutasoga kidogo hivi ili chairman akuje hapa. Victor Mureithi. Emmanuel Kiremi. Chairman. Charles Kerisho. Shalom Ashley. Daniel Joroge. Salome Wairimu. Arnold Gadua. Yes.
Evans Wabogo. Mary Gashoki. Mary, hurry up. These are now Form 4 Rivers. Na tuko na wengi pale. Form 4 Rivers. Samuel Gibuini. Timothy Charago. Form 4s, all Form 4s wakuja side hii. Rivers, all Rivers. All Form 4 Rivers, this side. This side. Yeah, you go. Timothy Charago. Maureen Wangari. Esther Wachira. Thank you. So I would like to take this opportunity to give the chairman to hand over first teens, the church school student, to the teens office. Then you do the same to the youth. Thank you. Nataka kupeana watoto wote, walimu kujeni huku. Maua enda kule, tunawapea nyinyi. Ofisi tukuje karibu. Na juu napeana watoto wazazi, mumeona nimepeana watoto 105. Kwa hivyo nimebaki na gap kubwa sana kwa church school. Si wazazi tufanye jambo. Bwana asifiwe. Ndio nestia nione wa kupeana, si ndio hivyo? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mwagi watu wafanye jambo ndio nayo church school tukue na watoto. Officially haitawezekana juu ya time, utapiga picha tu moja. Officially chairman, nataka sasa kupeana watoto wa grade 7, standard 8 na form 1 officially to the teens ministry, ndio waweze kuhudumiwa mahali hapa. Na nafanya hivyo kwa niaba ya church school ministry, in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Shiam patron, kujeni sasa, kujeni hapa, muachukue muwapokee. Mnaweza salimia wawili watatu, muwapokee. Na sasa sisi tukifanya hivyo tutaondoka, na nyinyi ndio muende the next patron. Yes, kanisa, I want to confirm that sisi kama viongozi wa teens tumechukua hawa watoto wa wanafunzi waingie katika the teen service na tumewapokea. Feel comfortable, feel in the presence of the Lord, and we are going to walk with you. Karibuni sana. Karibuni sana. And now, kuja hapa. Angalia pande hii sasa. Tuko na ladies and gents, 35 of them. Aya ni amwashio aria turenda ku hand over to the youth. Na ni tondu ni kwajia turambiriria. We want to believe that odoyo turewikaga every year na nigetha ciana citu cigatiga kurira guku uguo. We realize that rimwe mwana athomaga church school agathia akanyua curu
agacoka karuga agathie teens agathoma hanini. Sunday no enge ageciria ndegũthoma teens egũthie youth, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agoka teens. We want to discourage that, tukwenda mũndũ a stick kĩrathi gĩake, kana tiguo? And now nĩngwenda kunena the gents and the ladies officially to the youth, and I want to do that in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Patron. Bwana asifiwe. We want to welcome the 35 teens. Now officially they will be youth members. Na we want to welcome these people kwa hii ministry. Hii mwaka tulikuwa tunasema I am not ashamed of the gospel. And so therefore as you walk out, as you go to the youth, do not be ashamed of the gospel. You are most welcome. Some of you tulikuwa na nyinyi kupanda miti na mmekuwa watu wazuri, so you are most welcome. So karibuni and God bless you. Sasa tukimaliza, sasa sisi hatutarudi hapa na hatutarudi kwa teens. Sasa tunapanda hivi na wale pia wamekaa huko juu, tunaenda mpaka third floor. That is where our services are every Sunday from 10:30 to 12:30. God bless you. Chairman. Amen. Naomba wasasi sasa tusimame tuombe hawa watoto. Tumahoere. Tutona mahoera neguga ni tondu wa mahinya maria hetwo ni parish ino kutika ciamani wa kanitha uyu, na mahinya maria hetwo ni parish ria mutungitari atari hakuhi. Ni ndandikiriya aria mathie teens kuma church school ni mamukirwo, na aria mathie youth ni mamukirwo by the power given to me again in the God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sasa muthamaki tugucokeria ngatho tugutiema tondu ni Ngai mwega, Ngai ule hinya muno na gutie Ngai ungi tawe. Ni watumite ciana ici ikorwo cigithie church school kuma ria cokire church school, na mwathani ugacirathima cigathika na igakorwo itarĩ na ngarari rĩrĩa cigũthomithio nĩ arutani arĩa macithomithagia makaga gũtuĩka mũrigo kũrĩo. Na rĩu Jehova Ngai nĩ tondũ ũmenyereri waku nĩ macokete gũtuĩka a kuma church school mathiĩ teens. Tukwenda kuoya kanya gaka kuga Ngai nĩ wega tondũ mamenyereire na ũgatũma ikare nyũmba-inĩ yaku. Reke mwathani ona rĩu mathiĩ level ĩno ĩngĩ mathiĩ, nĩ twamahoera wega ũrĩa umaga na kũrĩ we magĩthiĩ gwa teens. Jehova Ngai mathiĩ na roho waku na fifa yaku mwathani ĩkorwo nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ hamwe nao. Na shaitani mũru mahinda marĩa angĩũka kũmaheherera na kũmaruta wega-inĩ waku, mwathani ũgakinya mbere. Ciana ici Jehova Ngai itikanatahwo cithiĩ mĩtugo-inĩ mĩũru. Na wale mwathani mathiĩ youth, ona Jehova Ngai nĩ ũmateithĩtie kuma church school magathiĩ gwa teens, na rĩu nĩ makinyĩte irũngo rĩngĩ rĩa gwĩtĩkĩrĩka gũtuĩka a youth service. Mwathani onao nĩwe ũtũranĩte hamwe nao, nĩ kũrĩ aingĩ manakorwo nao na matikinyĩte gĩkara hau makinyĩte. Jehova Ngai tha ciaku nĩ tũrete hamwe nao, ona aciari kũhota kũmarũmbũiya na kũmarũmagĩrĩra ikinya gwa ikinya na gũtigĩrĩra nĩ moka nyũmba-inĩ yaku. Na mwathani twamaigua moko-inĩ maku Jehova Ngai magĩthiĩ kwa youth, tuĩka kĩrathimo harĩo. Otagũtũgwo rĩngĩ tukareke ũcio mũru one kanya ga kũmathara na kũmaruta wega-inĩ waku. Tondũ mamenyereire na ũmagitĩrĩte nĩ tondũ wa wega waku. Makinya marĩa mangĩ marĩ namo magũthiĩ na mbere na gĩthomo na marathoma mĩtũrĩre yao yothe Jehova Ngai twamĩiga moko-inĩ maku. Ithuĩ twarũgama ũguo ta aciari, mwathani twahotha ciana ici moko-inĩ maku, nĩtũronio hamwe nacio no cimenyagĩrĩre. Naguo wathĩki mũno mwathani nĩguo twahoya ũkorwo ũrĩ hamwe nao marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ cukuru arĩa marathoma, ona marĩ kanitha-inĩ Jehova Ngai. Twetia wathĩki ũcio waku ũngĩtũra hamwe nao. Mũthingi mwega umaga na kũrĩ we, na rĩu kĩgongona gĩkĩ mwathani marũgamĩte mĩaroho ya ũmũthĩ Jehova Ngai reke kĩmaragĩrĩrie na kĩaragie o maũndũ mega igũrũ rĩao. Nacio irumi ciothe mangĩerekerio mwathani kwĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ, aragia mũgarũ wacio Jehova Ngai na matuĩkage mwathani kĩrathimo mahinda mothe mũtũrĩre-inĩ wao kuma leo nginya tene ona tene. Amen. Bwana abariki sana wakuumwa watumwa.
Bwana abariki sana mnapotekeleza yale mumeomba. Kuna wengine hawakuwa na certificate kwa sababu hawakuwa wamepeana majina. Please tell them to see us, the officials, patrons, and we will make their certificate. God bless you. Amen, amen. Thank you Elder Joe na Elder Kimani. Nĩũndũ wa wĩra mwega warutika. Rekei tucokerie Ngai ngatho na hĩcitũ. Amen. Tukujira thĩinĩ wa gĩbindi kĩa ũheani kwĩheani witũ na tũgũtongorio nĩ Elder Gladys. Oshwa kanitha. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũrehe indo citũ na tũkwambĩrĩria na tithers. Tithers moke na nigetha tuhoe hamwe. Na arĩa marutĩte na pay bill, maybe nĩ ũtũmĩte mbeca ciaku, tũngĩkũhoya nawe ũke nigetha tuhoe hamwe. Tugerie kũhiũha nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩngũria mchungaji witũ na gĩtĩo oke nigetha amũhoere. Kĩitũhoe. Mwathani nĩo wathanĩte tũgũtungatĩre nginya na indo citũ na cia mĩhuko itũ. Daudi aririe na akiuga ati ũtonga ũyũ wothe naguo no mũhete. Na Mwathani tũramenya andũ tũtigaga oro ũguo, nĩ kũrĩ na irathimo iria ciumaga thutha andũ arĩa mehokeka na icunjĩ icio cia 10. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 10 Mwathani mũndũ wa mbere kũruta gĩcunjĩ gĩake 10. Nĩ tũrona hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Ibrahimu arutire nĩ arathimirwo nĩ Melikisedeki. Mwathani kĩrathimo kĩu kĩa Melikisedeki nĩkĩo ndari igũrũ rĩa andũ aya. Reke mũthamaki matikanage thĩinĩ wa mĩhuko yao. Reke matheremie biacara-inĩ ciao. Reke matheremie kambuni-inĩ ciao. Reke mũthamaki kũrĩa marang'ang'anaga matikang'ang'ane. Ũrĩa ugĩte na maandĩko maku nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango ya mũciĩ wa matu-inĩ ona ndirica cia mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani ndirica icio twacihingũrithia. Mwathani ndakũma memenyi. Mbeca cio citikũrĩo nĩ mĩrimũ. Matirutaga biacara makaiywo mbeca. Ona gũtirĩ ũndũ makarega na mbia ciao. Nĩ twahingũrithia mbeca Mwathani. Twatangatha grace ya gũtonga na grace ya kũiga nginya mawĩra mangĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria tĩri ndũkamarega, mĩako ndĩkamarega Mwathani. Ũndũ wothe marĩa mbagĩrĩria gũtirĩ ũndũ ũgakwama. To mũthamaki nĩ mehokeka. Ugĩte twĩhokeka na kĩrĩa kĩnini mũthamaki ũtũnengerete. Nĩ ũrĩtehokagĩra nginya indo nyingĩ Mwathani. Ũguo mehokeke mũthamaki marathima makĩria no mehokere nginya nyingĩ. Ta andũ aya nĩ arathime. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. No tuthiĩte wega ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũhe andũ a Thanksgiving. Andũ a Thanksgiving harĩ ũndũ rĩngĩ ũkoretwo ũkĩhoya na Mwathani nĩ ekĩte na nĩ ũrenda gũka kwĩra Ngai nĩ wega tondũ Ngai witũ nĩ akenagio nĩ ngoro iria icokagia ngatho. Tafadhali nĩ ũkai tũkona nawe Elder haha Elder Jane itoyo nake Ngai nĩ amwĩkĩire harĩa ararĩ na mũthenya wa ũmũthĩ turauga nĩ Ngai. Twĩna ndungata ya Ngai gĩikaro-inĩ gĩkĩ Michael ũka tafadhali nĩgetha ũhoe na ndungata ici na kũrĩ arĩa marahoyaga gũkũ wiki ĩno yothe ya guild na omena ngatho ona o indo ciao nĩ citũkinyĩrĩte tũkwenda onao maririkane. Thank you. Kĩtoe
Mwathani nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twoiga wĩ Ngai mũnene, nĩ twoiga wĩ Ngai mũtugi Mwathani. Ithe witũ amatu-inĩ tũrona maandĩko-inĩ maku matheru Mwathani, kwĩna andũ 10 wahonire mũrimũ wa mangũ, no ũmwe nĩwe wacokire gũcokia ngatho Mwathani. Wapendwa wa mũthamaki, kwĩna maũndũ manene ũmekeire Mwathani, ona angĩ marakorwo matekũigua wega Mwathani, no ĩndĩ ũkamahonia na makona nĩ magĩrĩire gũka gũcokia ngatho Mwathani. Ithe witũ amatu-inĩ tondũ wa igongona rĩrĩa gũcokia ngatho Baba mwega, nĩ ndahoya ũtũre ũmaririkanĩte Mwathani, ũtũre ũmonekanĩire, ũtũre wĩkĩte maũndũ manene na maũndũ ma magegania mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani. Nĩ thengio Baba nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Mwathani, mona thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao Baba nĩ mabatiĩ gũkorwo na igongona rĩa gũcokia ngatho. Ũromarathima na ũromambararia Mwathani, makũmĩra maũndũ mothe marakoretwo makĩmoima na thutha Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha andũ aya nĩ arathime na nĩ megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twana tũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũhe Elder Jane kanya na nĩgetha atwarĩrie. Bwana asifiwe kanisa. Mũndũ wothe wĩna guoko Jesũ agocwo, Mwathani agocwo. Amen. Twarũgama haha twĩ nyũmba ya Mwangi kuga Ngai nĩ mwega, nĩ atũrathimĩte, nĩ atũhonoketie, na tũkenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ inyuothe nĩ tondũ wa wendo wanyu, mahoya manyu. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩragandĩte na rĩu Ngai agacoka akahe hinya rita rĩngĩ, nĩ ngwenda kuga nĩ wega. Ihinda-inĩ rĩu ndĩrarĩ mũciĩ, kiugo gĩa Psalms 23 atĩ hĩndĩ ĩno ndĩragerera mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, Mwathani akoretwo hamwe naniĩ. Nĩngenete nĩ tondũ wa thimũ ihũrĩtwo, gũcererwo tũcereirwo, kwarĩrio twarĩirio, ciugo cia kũũmĩrĩria. And a very special thanks to our mom, Mam Rogama. Nĩ twendete mũtumia ũyũ na ngoro itũ yothe, na hĩndĩ ĩrĩa mami witũ akuire, ndiũ kana tũkuga nĩ ithuĩ twamũadaptire kana nĩwe watũadaptire. We became her children. Na mũtumia ũyũ maitũ witũ arahũragĩra thimũ o mũthenya thaa 4, na akanjũria kairĩtu gakwa ũrĩ oho, ngamwĩra ĩĩ. Nĩ ũnyuĩte ndawa, ngamwĩra ĩĩ. Gathima ka ngoro no kaiyũrĩrĩru, ngamwĩra ĩĩ. Mwĩrĩ ona waturwo tiga kũmakio nĩguo, no gathima ka ngoro gaikare karĩ na thayũ. Maitũ nĩ tũkenete, Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Ndakũra ngenda gũkahana tawe. The Lord bless you. Thank you. Oasis of love, the Lord bless you. Elders, nĩ tuonete wendo mũingĩ mũno wanyu, Ngai aromũrathima, Ngai omwĩke wega. Mũthuri wakwa nĩ tondũ wa kũndungata, Ngai arokũrathima, arokũririkana, arokwenda, nĩ ngwendete. Thank you. Kũtanirwo mbara-inĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda. Deacons, Thacekune nyinge mũno na itirĩ ithimo, maitho maku matuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo, ũira wothe wa maheni ũkaũteanĩria, ũrĩa gũtherio na kũrĩa kũrĩ nduma, ona kũũa nĩ ũrĩa kũona kwa ihinda rĩrĩ,
Kiatana manoria kule ni atulio Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria woro Otaria tuire muoyo uraturogocagwo Ona boto cito cia mbara cigiana ũru Ona ciana ngĩrwo cikaro nĩ thũ ciacio Ũndũ njũĩ nĩ atĩ gĩkeno kĩambĩrĩria Mahoya twanahoya matiũragĩra Ona P.C.E.A. Niwega Ngai ni tondu ni uturathimite muthamaki mwega tukona kindu tungirehe nyumba-ini yaku ni twacokia ngatho ni undu wa indo ici ciarehwo ni ndungata ciaku na wendo muingi muthamaki mwega ukarathima wira wa moko mao na magacoka makona mbeca cia gukurehera nyumba-ini yaku Ngai na nigetha nayo nyumba yaku mwathani ndikanage twahoya muthamaki mwega otore uturaga muoyo moko mau maheana mwathani onayoro twika wa kumarathima na kukuria matindaga mawira-ini mao Jehova Ngai twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati ni ukumarathima maita 30 maita 60 ona igana kwa igana Ngai ni wega ni tondu silver and gold belong to you na we ndiwe uheanaga muthamaki mwega twakihoya mwathani ona aria hinyiririku muthamaki aria marona mawira mao magwite aria mwathani matarakoma ni gwiciria utuko na muthenya aria mareciria school fees kuma ko Ngai we want to pray dear Lord Jehovah Ngai oro provide ni tondu we Jehovah Jire marathime mwathani meke wega na thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen. Tuguthie kuigua mathomo maitu memeri marumaniriire na ithomo ria mbere tukuheo ni Rose Mahinda na rikuma thiini wa maundu ma matuko ma tene wa mbere 21 kuma muhari wa 15 nginya wa 20 ithoma nario ria kere rikuma thiini wa thamaki wa mbere 13 kwambia kamuhari kemwe nginya ga 6 na tuguthomerwo ni Hana Njoki. Kanitha mwathani agocwo ithomo ritu ria mbere tukuriona kuma maundu ma matuko ma tene 21 muhari wa 15 nginya muhari wa 20 maundu ma matuko ma tene 21 muhari wa 15 nginya 20
gĩkorwo nĩmuonete no tũthome. Nake Ngai akĩrekia mũraika Jerusalemu nĩguo arĩnine, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agwataga kũrĩnina-rĩ, Jehova akĩbara ũndũ ũcio, nake akĩrira nĩ ũndũ wa ũru ũcio. Agĩkĩra mũraika ũrĩa waninaga atĩrĩ, nĩ kũiganĩte rĩu gũtira guoko gwaku. Nake mũraika ũcio wa Jehova arũgamĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Orinani Mũjebusi. Nake Daudi agĩtira maitho akĩona mũraika ũcio wa Jehova arũgamĩte rĩera-inĩ gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ, anyitĩte rũhiũ rũcomore, na guoko gwake rwabatairio Jerusalemu. Nake Daudi ona athuri magĩkĩgũithia maroretie mothiũ mao thĩ, nao mehũmbĩte matama ma ikũnia. Nake Daudi akĩũria Ngai atĩrĩ, githĩ ti niĩ ndathanire ngiuga andũ matarwo? Niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie na ngeka waganu mũingĩ, no rĩrĩ andũ aya matariĩ o ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Ndagũthaitha we Jehova Ngai wakwa, ũreke guoko gwaku kũnjũkĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba, no rĩrĩ nĩgũtige gũtuĩkĩra andũ aku. Agĩatha Gadi akĩra Daudi ambate agakĩre Jehova kĩgongona kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩu kĩa Orinani Mũjebusi. Nake Daudi akĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Nake Orinani akĩhũgũra na thutha akĩona mũraika ũcio, nao ariũ ake na arĩa marĩ hamwe nake magĩkĩĩhitha. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau, niĩ ngũmũthomagĩra nĩ Rose Mahinda. Ithomo nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Athamaki wa mbere, 1 Kings chapter 13 verse 1 to 6. Athamaki wa mbere 13 kwambĩrĩria mũhari wa 1 kinya wa 6, na nĩngũthoma. Na atĩrĩrĩ, kũu Betheli gũgĩgĩũka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda, ena ndũmĩrĩri ya Jehova. Nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ agacine ũbumba. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩanĩrĩra na ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova, akĩaria ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu, akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, we kĩgongona gĩkĩ Jehova oigĩte ũũ, kaana nĩ gagaciarwo ka mbarĩ ya Daudi, nako gagetwo Josia, na igũrũ rĩaku nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai amatĩri-inĩ ma kũndũ gũtũgĩru, o arĩa macinagĩra ũbumba igũrũ rĩaku, kamarute igongona, namo mahĩndĩ ma andũ magacinĩrwo igũrũ rĩaku. Na akĩonania kĩmenyithia mũthenya oro ũcio, akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova onanĩtie, atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgatũkanga, naguo mũhu ũrĩa wĩ igũrũ rĩakĩo ũitĩke thĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Jeroboamu mũthamaki aigua ũhoro ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai aririe kĩgongona-inĩ kĩu kĩarĩ o kũu Betheli na mũgambo mũnene-rĩ, agĩgĩtambũrũkia guoko gwake arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu, akiuga atĩrĩ, mũnyitei. Nakuo guoko kũu gwake amũtambũrũkĩirie gũgĩkĩũma, akĩremwo nĩ gũcoka gũgũthuna. Onakĩo kĩgongona kĩu gĩgĩatũkanga, naguo mũhu ũgĩitĩka thĩ umĩte kĩgongona-inĩ kĩu,
o ta ũrĩa kĩmenyithia gĩatarie kĩu kĩonanĩtio na ũhoro wa Jehova nĩ mũndũ ũcio wa Ngai. Number 6 verse 6 na nĩyo ya mũico. Nake mũthamaki agĩcokia akĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, ta thaithĩra Jehova Ngai waku njĩtĩkĩrĩke nĩwe na ũhoere nĩguo guoko gwakwa kũnjokerere. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩthaitha Jehova, na kuo guoko kwa mũthamaki gũkĩmũcokerera, gũgĩcoka gũtuĩka o ta ũrĩa gwatariĩ mbere ĩyo. Nĩngũmũthomagĩra, njĩtagwo Hana Njoki na nĩnyendete Ngai. Thengi wa athomi aitũ erĩ tũkũrũgama na igũrũ twamũkĩre mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Praise and worship nĩ mũgũtũtongoria na rwĩmbo rũrĩa rugaga hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate. Nĩtũrũgamei na igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩra inyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩone mũtũkenie Ngai mũtoĩ. kĩo gĩaku nĩ maĩ, kĩo gĩaku nĩ tawa, nĩkĩo gĩtũmũrĩkagĩra. Tũwerekererie gĩtũmũrĩkĩre, gĩtũtare, gĩtũkanie na gĩtũrute na gĩtũmĩrĩrie thĩinĩ wa Yesu Kristo hoya na twĩtĩkia. Rekei tũikare thĩ. Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa athuri othe a kanitha ona deacons, nĩ tondũ wa kũheo kanya gũka kwaria haha. Njĩtagwo Cephas Kĩnuthia Karanja. Ngwĩciria andũ arĩa manjũĩ mũno manjũĩ ngĩbundithania ũhoro wa nderi kana mũkĩndũ kana njũkĩ,
ciana irufithanĩtie topic icio mũno thĩinĩ wa kĩgoco mũno, na ndĩkĩrĩ haha na nĩ njũkire tu na mũndũ wĩtagwo Michael. Michael ndũkĩrũgame tu na wĩke ũguo kĩgongona kĩa Ngai kĩi tũmũhũrĩre rũhĩ. Koguo nĩ ngwenda tu ũthikĩrĩrie tondũ ndĩramenya Ngai nĩ atũmanĩte nĩ tandũ waku. Nĩ njugaga ibada no ithondekwo nĩ tandũ wa mũndũ ũmwe, na Ngai no aheane message akĩmenyaga he mũndũ ũmwe ũrabatara kũigua kiugo, na nĩgetha mũtũrĩre wake ũcenjie, na nĩgetha maũndũ make magarũrũke. Nĩ tondũ Ngai witũ ndatũmanaga kiugo oro ũguo, atũmanaga hena gĩtũmi, na kiugo gĩoka he ũndũ gĩcenjagia. In fact ũngĩrora nginya Jesu Kristo kũrĩa guothe athiaga, nĩ athiaga kũndũ tu akahonio mũndũ ũmwe agacoka akainũka. Koja he handũ hamwe makirie mũno, nĩ ndigagwo ko nĩ tũheagwo kanya ga kũria ciũria, ningĩ koria ciũria twakinya igũrũ. Athiĩte handũ ta gĩthima-inĩ kĩa Bethesda, kwĩna andũ aingĩ arwaru tu, ahonirie ũmwe agĩcoka agĩthiĩ. Ana ndahonirie ũmwe tu ũrĩa wĩikarĩte mĩaka 38 amũhonia agĩcoka agĩthiĩ, na nĩ arona hena angĩ arwaru hau no ndamahonirie, na nĩ Ngai no ndamahonirie na agĩthiĩ. So koguo nĩ no eke ũndũ nĩ tandũ wa mũndũ ũmwe. Gĩthiri ũcio ngĩmwĩre Sunday ĩno nĩ yaku, na mwĩre wiki ĩno nĩ igũgwĩtĩkĩra. Mwĩre wiki ĩno nĩ igũgwĩtĩkĩra, no mwĩre kĩrĩa kĩragiragia wiki ĩgwĩtĩkĩre ma nĩ tũragĩebutia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. So ndĩrenda kwaria ũhoro wa hinya wa kĩgongona. Tero ũcio ũngĩ hinya wa kĩgongona. Mwarĩrie mwĩre kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Mwĩre hwetha nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na hwetha nĩ kĩgongona kĩũru nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Na wamenya hinya wa kĩgongona, mũtũrĩre waku ndũgũtũra ũrĩa ũrarĩ. Na nĩngwenda tu ũtwarane na niĩ nĩgetha nguonie maũndũ maigana na ũbatiĩ kũmenya thĩinĩ wa Biblia. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia, mũndũ wa mbere kũhanda kĩgongona etagwo Nuhu. Thĩinĩ wa Biblia, mũndũ wa mbere thĩinĩ wa Biblia biũ ũrĩa wahandire kĩgongona etagwo Nuhu. Nĩ tũĩ Nuhu hĩndĩ ya mbura yaurire, mbura yaura ithe tũtio aikarire thĩinĩ wa thabina ndukũ cigana. Nuhu aikarire thĩinĩ wa thabina ndukũ cigana? 40. Maandĩko mugĩte mbura yaurire ndukũ 40. Mũiyũro igĩikara ndukũ 150. No nake agĩikara mwaka ũmwe na ndukũ 17. Koguo aikarire thabina-inĩ mwaka mũgima na ndukũ 17 thabina-inĩ. Na hau nĩ hamakagia tamaka na irio ciathiraga thĩinĩ wa thabina, no arĩaga iria ingĩrĩte na ciabuthaga ciarĩ kũu, Ngai acitũmaga multiply. Na auma hĩndĩ umire thĩinĩ wa thabina, kĩndũ kĩa mbere gwĩka ahandire kĩgongona, akĩrutĩra Mwathani Ngai igongona. Niĩ ndĩretĩkia mũraga Mwathani nĩ wega, na nĩ ndakenete andũ arĩa maũgĩkĩte haha kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho, tondũ nĩ wega Ngai akũhotanĩra. Mwĩre Ngai nĩ wega, ũgoka na igongona kĩro. Mwathani ndoka na igongona rĩrĩ. Nuhu arire Mwathani ndukũ 100 mwaka mũgima na ndukũ 17 nĩ wahonokia. Kwĩna andũ o makuire, atatao nĩ makuire, makazini nĩ makuire, andũ arĩa mahutanĩtie nĩ makuire, nowe nĩ ahonokire. Auma thabina-inĩ ahandire kĩgongona, agĩcoka akĩoya nyamũ agĩthĩnja, akĩrutĩra Mwathani igongona, nake Mwathani agĩthikĩrĩria kĩgongona kĩu, akĩigua gĩkĩnunga mũtararĩko mwega, akiuga kuma ũmũthĩ ndikaruma thĩ rĩngĩ. Koguo kĩgongona kĩrĩa ahandire gĩatũmire Ngai acenjie meciria, akiuga ndikaruma thĩ rĩngĩ, thĩ ĩno ndĩkumwo nĩ kĩrumi rĩngĩ. Na ndarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wothe ũkũmenya hinya wa kĩgongona, gũtirĩ hĩndĩ thĩ ĩkarumwo nĩ tandũ wa mũtũrĩre waku. Ũguo nĩguo Ngai augire. Augire thĩ ĩno ndikamĩruma rĩngĩ. Nĩkĩ? Anungĩrire igongona rĩrĩa rĩarutwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa Nuhu mũndũ wa mbere ahandire. Koguo mũndũ wa mbere kũhanda kĩgongona thĩinĩ wa Biblia nĩ Nuhu, na kĩgongona kĩu nĩ kĩamũteithirie mũno na nĩ gĩakenirie Ngai mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko, cũthire thĩinĩ wa maandĩko, mũndũ ũrĩa ũngĩ wetirwo nĩ Ibrahimu, ririkana Ibrahimu kwao mahoya ngai cia mĩhianano. Angĩkorwo ndũrĩ wathoma mũno, ũngĩthoma mũndũ wetagwo Tera, baba wa Ibrahimu, arĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ ya matukũ macio. Angĩkorwo nĩũthomete the history of the Bible, no ũmenye atĩ Tera arĩ ũrĩa wathamakaga hĩndĩ ĩyo, the king of those days etagwo Nimrodi. Na gũtuĩkaga atĩ Tera nĩ ũmwe warĩa marĩ ma officials mothamaki kingdom ya mũndũ wetagwo Nimrod. Na nĩwe Nimrod arĩ mũndũ mũru mũno, na nĩ mũĩ Nimrod ahoya mĩhianano na ahandĩte kĩgongona atĩ o mweri kwarĩ na ngai ya mweri ũcio. Kũu nĩkuo Tera akoragwo. Na arĩa mohe history Ibrahimu he mĩaka ĩtandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia, arĩa mathomete the Babylonian books, no ũthome history yake. Gwatuka hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo rĩ, kwaumĩrire njata yarĩ nene mũno, na gũkĩmenyeka mwana ũyũ ti mwana wa kawaida,
na agithike hithwo ngurunga-inĩ mĩaka 10 ya mbere. For 10 years atoragirwo iria ngurunga-inĩ, nake akĩmenyana na Ngai na akĩmenya Ngai, na hĩndĩ etirwo kuma kwao rĩu harĩa Bible ĩtarĩirie kũrĩa guothe athiaga athiaga akahanda kĩgongona kĩa Ngai na akarĩria Ngai, akahanda kĩgongona na akahoya, akahanda kĩgongona na akahoya, tondũ nĩoĩ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona. Ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia nginya mũndũ etagwo Musa erirwo hande kĩgongona kĩa Ngai. Nginya thĩinĩ wa hekaru ĩrĩa yakirwo harĩ na igongona igĩrĩ, harĩ na kĩgongona kĩrĩa gĩacinagĩrwo ũbumba na kĩgongona kĩa mahaki ma njino, tondũ he magongona Ngai endaga andũ mamenye hinya wamo, na andũ mamenya magatherema na magathiĩ hanene. Noguo nĩguo ndĩrenda tũcũthĩrie maandĩko mũthenya ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa thamaki wa mbere 13 nĩ twathoma karũgano ndĩkendete mũno ka mũthamaki wetagwo Jeroboam. Jeroboam atuĩkire mũtongoria na ndeciragia nĩ gũtuĩka mũtongoria. In fact atũmanĩirwo mũnabii arĩirio nĩ Ngai, agĩthiĩ njĩra-inĩ agĩtũngana na mũnabii agũrĩte nguo njerũ, nguo ĩyo akĩmĩtambũranga maita 12, akĩmũnengera tũtangari 10, akĩmwĩra oya tũtũ, akĩmwĩra ũguo ndakũnengera nĩguo gũtigwo na tribes 10 iria no ũrĩthamakagĩra. Hau nĩho aturwo mũtongoria. Koguo Jeroboam mwambĩrĩirie na Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai wamũheire ũtongoria. No Jeroboam akĩriganĩrwo nĩ harĩa Ngai amũrutire, atuĩka mũthamaki wa Northern Kingdom, nake Rehoboam agĩtuĩka thĩinĩ wa Southern Kingdom, akĩriganĩrwo, akĩona andũ mathiĩ gũthathaia thĩinĩ wa hekaru rĩ nĩ egũtunywo acirika. Kamenya nĩ ngũmagiria kiugo mũtikanathiĩ hekaru-inĩ, nĩ ngũmũthondekera kĩgongona gĩa gwakwa mũciĩ. Akĩmathondekera kĩgongona Dani na Betheli maikarage hau, kĩmwĩra gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona mũhoyage haha. Agĩthondeka njaũ ya mĩhianano, kĩmwĩra haha nĩho mũrehaga magongona manyu. Nĩ Jeroboam. Nake Ngai mũcio matu-inĩ akĩona hena kĩgongona kĩũru kĩahandwo. Ngai akĩona ndangĩkira hena kĩgongona kĩũru, agĩtũmana akĩarĩria mũndũ wa Ngai ũtarĩ na rĩtwa. Maandĩko matiugĩte atagwo atĩa, no mũgĩte mũndũ wa Ngai no ndarĩ na rĩtwa. Tero ũcio ũngĩ ona ũtarĩ na rĩtwa Ngai no akũhũthĩre. Ona ũtoĩkaine, ona ũtarĩ kanyamu, ona ũtoĩkaine kwanyu Ngai no akũhũthĩre. Bible ugĩte mũndũ wa Ngai no tũtiũĩ etagwo atĩa. Maandĩko mugĩte mũndũ wa Ngai ũmwe, ona tũtiũĩ ciana ciake, no nĩ tũrerwo kũrĩa umĩte Juda. Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra uma kwanyu mũciĩ, thiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Betheli. Betheli kĩminĩte nyũmba ya Ngai. Ta imagine Jeroboam ahandĩte kĩgongona kĩũru nyũmba-inĩ ya Ngai. Kũrĩa kwarĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna nyũmba ya Ngai nĩ kuhandĩte kĩgongona gĩtarĩ kĩega. No Ngai nake akĩona he kĩgongona kĩhandĩtwo handũ gĩtabatiĩ gũkorwo kĩho, haha habatiĩ gũkorwo hena kĩgongona kĩa Ngai. Ngai magĩtũmana. Na ndĩrenda njarĩrie mũndũ mũthenya ũmũthĩ, Ngai nĩ atũmanĩte nginya gwaku. Kĩrĩa gĩothe Saitani ahandĩte gĩthũkangio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hau gwĩciragia nĩ mũkuga amen nene gũkĩra ĩyo. Isi Saitani nĩ thũ, na Saitani ndendaga tũgĩtherema. No me Saitani amenya kahinda gake nĩ gakinyu, na Saitani nĩ ũĩ atĩ we mwenyewe nĩ atĩire chance ya kwĩrira. Ithuĩ tũrĩ na chance ĩyo. Koguo Jeroboam ahandĩte kĩgongona, mũndũ wa Ngai agĩtũmwo, kĩrwo thiĩ hena kĩgongona kĩhandĩtwo, thiĩ ũkĩarĩrie. Kũmũgĩte mũndũ wa Ngai ũyũ agĩthiĩ, na ndĩrenda ũmenye akoragwo arathiĩ kũndini na mũthamaki. Ũyũ nĩ mũthamaki. Koguo imagine mũthamaki kĩgongona-inĩ na maandĩko mugĩte acinaga ũbumba. Mini mũthamaki no nginya ũkorwo na thigari cia mũrangĩrĩte. Koguo no nginya ũkorwo aĩ na mĩcinga, thigari iria ciĩ na mĩcinga. No ũyũ tondũ nĩ Ngai wa mũtũma ndamakaga, tondũ hĩndĩ ya Ngai agũtũmĩte Ngai nĩ agwĩkĩraga hinya. Hĩndĩ ya Ngai agũtũmĩte ndwĩtigĩraga andũ. Hĩndĩ ya Ngai agũtũmĩte ndũmakaga andũ megũkuona atĩa. Hĩndĩ ya Ngai agũtũmĩte ona ndũmakagio nĩ mũnene. Nĩ ngenagio mũno nĩ mũtongoria witũ, no he handũ itakenaga. Nĩ ahunjia kũmenyera mũno gũthiĩ kũrĩa City House. Hau hatingenagia, to mwamenyerana na andũ mũno. Ngai aria mũtingĩmwĩra. Ingĩmenyerana na mũthuri ũyũ haha, tũmenyerane mũno. Ona Ngai anjĩre ndĩmũkanie ũndũ ngũmuona ta mũrata ndikũmwĩra. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Biblia ofici ya mũthĩnjĩri Ngai yarĩ kando na ya mũthamaki yarĩ kando. Nĩgetha ĩkorwo Ngai nĩ andũ mũthamaki-inĩ, ngamwĩra mũthamaki Ngai nĩ arakana, nĩ ararega nĩ tondũ ũndũ ũyũ ndũgeke ũũ. Tondũ niĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai, niĩ ndirĩ mũthamaki. Na ndĩ mũthĩnjĩri Ngai, mũthĩnjĩri Ngai abatiĩ kũrũnga mũthamaki. Koguo abatiĩ gũthiĩ kũrĩ mũthamaki, mwĩre mũthamaki
tukahetia no muthirige ni ukoraga thĩnjĩri Ngai twaheo bahasa tugakira ketwari naguo rĩu mũkaingĩrana mũgakirio na bahasa rĩu na harĩa tũbatiĩ kwaria tugakira no rĩu kĩrĩa kĩrangeni gũrĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ndetigĩrire mũthamaki athire kũ mũthamaki tondũ mũthamaki nĩ akĩte kĩgongona atabatiĩ gwaka na rĩu mũnabii atũmwo nĩgetha athiĩ akirie mũthamaki nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa akĩte na ndamakaga ndetigagĩra thigari ndetigagĩra kana nĩ ekũragwo ndetigagĩra mũcinga agĩthiĩ akĩmũkora amũkora harĩa ona ndamũgeithirie warĩ mũru ndamũgeithirie atĩ halo ndai na hinya ndai na bata kũgeithania athire ona ndathire akĩmũria nĩ kĩmũreka athire akĩarĩria kĩgongona athire akĩrora kĩna niĩ ndina bata nawe niĩ ndĩ na ũru nawe mũthamaki niĩ ndĩ na thĩna kĩgongona gĩkĩ agĩthiĩ rorete kĩgongona harĩa kĩarĩ agĩthiĩ akĩra we kĩgongona gĩkĩ aragĩria kĩgongona tero ũcio ũngĩ kĩgongona nĩ kĩiguaga mwĩre kĩgongona nĩ kĩiguaga na rĩko kwĩna andũ maranyitwo ũrĩa ndĩrauga kĩgongona gĩothe kĩa mĩrimũ no tũkĩarĩrie na kĩigue kĩgongona gĩothe gĩa thĩna no tũkĩarĩrie na kĩigue kĩgongona gĩothe kĩa ng'aragu no tũkĩarĩrie na kĩigue kĩgongona gĩothe kĩa mathirĩ no tũkĩarĩrie na kĩigue tondũ kĩgongona nĩ kĩiguaga mũndũ wa Ngai atũmwo nerorĩrie kĩgongona tondũ thĩna warĩ kĩgongona athiĩ akĩrora na maitho ma kĩroho akĩra we kĩgongona no gĩkona kĩndũ thĩinĩ wa Biblia kĩracokerwo maita merĩ hena gĩtũmi namba igĩrĩ thĩinĩ wa Biblia he kĩndũ tagwo numericals he kĩndũ tĩtagaga matrix tũgĩthoma theology tũbundithagia kĩndũ tũgaga matrix the study of numbers o namba he ũrĩa rũgamĩrĩire namba ĩmwe igĩrĩ ithatũ kĩ ũrĩa rũgamĩrĩire kũ namba igĩrĩ nĩ namba ya wĩira is a number of testimony or witness kũ aria maita merĩ arĩria kĩgongona agĩkĩra atĩrĩrĩ thikĩrio we kĩgongona hena mwana ũraciarwo imagine mwana ũyũ ararathwo gũciarwo na hĩndĩ ĩyo nĩ agaciarwo ta mĩaka igana rĩngĩ rĩmwe rĩa 50 gũka mwana ũyũ agetwo Josiah na igũrũ rĩaku we kĩgongona nĩ agacinĩra athĩnjĩri Ngai arĩa marauta magongona kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtagĩrĩire mũkana kau gagaciarwo rĩ gakoya athĩnjĩri acio kamaruta igongona kĩgongona-inĩ gĩkĩ we arĩria kĩgongona nauga he mwana ũgaciarwo mwana ona ndũĩkaine mĩaka ta igana rĩa 50 atũĩkaine akiuga ũũ nĩ agaciarwo na arĩa marutaga magongona kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtagĩrĩire aya nĩ gũkirio magakirio kũrarathwo mwana atarĩ araciarwo tero ũcio ũngĩ we woĩkaine nginya ũtarĩ waciarwo no gĩciarwo waciarirwo wĩna gĩtũmi na tuga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkua ũtahingĩtie kĩrĩa gĩatũmire ũciarwo ekũhe mũndũ twakinya igũrũ ngaikaria thĩ na Lazaro nikamwiga handũ kandoka brother ũkĩri igũrũ mwathani erogocwo brother ũyũ elders brother ũyũ niĩ nĩnyona nĩ atũhĩngĩcire mũno brother ũngĩriũkio tia nduko inya na nginya ndũtwĩre ũrarĩ kũ bali tũtingĩgaganaga mũndũ akwethi yako ũyũ nĩwe warĩ na ũhoro wothe rĩu kĩũria ariũkirio wake ndeithiai ariũkirio wake niĩ Bible yakwa thomaga ariũkio chapter 11 ya Johana then niĩ ndĩmuonaga hangĩrĩ mwetu chapter 12 o akĩrĩa Bible ĩkirĩire hau na nĩ ũru mũno mũndũ ta ũcio nduko icio inya agĩtwarĩ bali tũtingĩgaganaga mũndũ akwethi yako tũtingĩgaganaga agĩtũrĩ niĩ ndakua nduko ya mbere ndathire kũndũ kũna twandĩkĩre ibuku rĩa Lazaro ndakuya kĩrĩ ndathire kũndũ kũna ndakuya gatwathire kũndũ kũna no rĩu tũng'ang'anaga tondũ mũndũ ũrĩa wakure na information ariũkirio akĩinũka atarĩtie tero ũcio ũngĩ wehe kĩndũ kuĩte na nĩ ũru ũthiĩ ũtatwĩrĩte we ndũhana niĩ imagine andũ ta aya kaba kaũngĩ ariũkirio ũngĩ ũngĩriũkio atĩa ũrĩa ũcoke ũkue rĩngĩ na ndonaria nduko ona ki brother na ndĩahikanirie yakuire tarĩ mũndũ na ndĩrĩ mwana wewe ndara atakĩhikanirie kana mwe mwana wake tutiwe na nĩ ũru mũno he andũ erĩ nĩmandakaragia thĩinĩ wa Biblia tigane kũrĩa tũ igũrũ tũrĩa honoku ndingĩkama gĩithi igũrũ mũndũ mbere nĩ Lazaro wa kerĩ nĩ Methusela
Ucio no umakagia muno nake. Ungihotete guikara guku thini wa Biblia 969 years. Uria waikarie guku miaka mingi. Oya ati uguru wake. No we kado nie dio him. Ni ati oye horo wake. Mariko mugite agiciarwo na agikua. Oguo tu. Na no wikarire muno na utiro gitoi. Miaka eno yake ri ingiagairwo inoko. Ino 969 ni ndagairwo inoko. Inoko ri ameke impact na ikara 365. Tika vege nuthuwe mwege atunyirwo he inoko. Inoko ri ikara 365 na kameke impact agathi oguo. So maandiko mugite mundu uyu arathaga akiuga mwana uri aroka na assignment. Na assignment iri aroka nayo ri ni athinjeri ngai aria marutaga magongona kiogoni-ini giki kioru makaruturi gongona kiogoni-ini giki. Koguo kana gaka karathirwo ategagaciarwo no gagaciarwo na gitumi. Tero cio ngiwe na gitumi. Okay, muhahore murie. Ni urona tokinyanirie. Okay, ona no muhahore murie toko we. Toko we medusera tokoro hihi. Na no wega kurehia ginya karogona gwaku ginya hindi ya mathiko. Hello? Ino mandiko mugite mundu utathika gwe wega kiritwo niki? Ifukuri ko hore thurugite mundu utathika gwe wega kiritwo aciarirwo. So ni oru muno kwa gwikirwo nguo ugithikwo. Ni oru muno guthikani oro uguo. Ni oru muno kona karogana gaku he. Okay, muhahore mwere ona ni oru muno guka kanitha na ndwikaga undu. Ai gondo gitongoria haha we intercessor hora muhunjia. That's the thing. Ogo ti uguo ona ko gathambia we wike. He mutumia wangenirie muno. Ado hunjagia. Mutumia aikarite miaka 8 na tari agia mwana. Na ni ndagitari munene muno. Augire arenda kuheo wira kanitha-ini omwe tu. Oguthambagia cioro. Okire gathambagia cioro no wari haginya tissue cia cioro agathambia. No era mwathani. O ndirathambia cioro ici mwathani. Ni kigongona ndirahanda baba. Ona wakwa no nguhatira ta mandirahata guku. Bali mutumia ucio athambia. Ithu tutiramenya niki giatumaga. Muthenya umwe kinjira ati nie muhunjia njikaga ho nigetha ngie mwana. Ngigwa guita maitho ngira mwathani ma. Ona ko ndukumuririkanaga. Muririkane. Baidai arahurire thimu hindi ganja ndi muthamaki ari hau. Ririkana niki gwikaga egucinaga ufumba. Kigongona giki ni gigwatuka na muthamaki hau. Yani akirigwo yani kaka kamundu na gatiri nginya ke wikeri. Kakarahuthia atia. Akirigwo mundu ena ithako. Akiwa kigongona giki ni gigwatukana nigetha mwitikio ndaria niguo ukinyanira na muhuyo wa iguru ni ugwitika. Ugu ni wogire. Muthamaki akirathigari asa nyitai mundu uyu. Ana ithako munyitei. Agitamburukia guoko munyitei. Mandiko mugite guoko gukioma. Guikara uguo. Oguo gire nyita igikara uguo. Akigeria gucokia guoko gutiracoka. Tero cio ngai atumana. Mwire ngai atumana. Ndungihurana nake. Tero cio ngai atumana igore biashara yaku. Gutiro mundu ungihurana na undu ucio. Ngai atumana ni tandu wa ciana ciaku. Gutiro mundu ungihurana na undu ucio. Kwari gutumane kigongona kiu no nginya githukio. No muthamaki ndendaga kigongona giki githukio. Enda kugitira kigongona giki tandu kiari giake na gitiari kia ngai. Te munyitei. Gukomirie guo. Tero cio ngai ni umagia nginya moko. Kwi andu matorotagwo. Ndatangatha kuma mothe ndukworotwo ringi. Ndatangatha ndukworotwo ringi uria. Thigari tone cirwo nyitere cia. Etha ndoriri thigari tugeane o thigari hayo ndasime hane thigari. Ta imagine alafu ero atia. Nyitai. Tugene toyo ati munyitei. Koguo already ni cia heo watho. Koguo ndretikia ni cia thiaga kunyita na cio ikora ni cia. Sikiumanirira uguo muthamaki wa uguo kukuhana uguo na cio ori gukinyukio ikara uguo. Muthamaki tone cio manirira tandu ngai ni athanite ona ko muthamaki ni atetagira kigongona kiu ngai ni athanite kigongona kiu no gigwatuka ero cio kigongona giothe kirathamakaga kwanyu no gigwatukanga
giothe gia cancer no gigwatukanga, giothe kia arthritis no gigwatukanga, ona magirereria Ngai no mia mundu guoko tando Ngai ni atumanite kigongona giothe kioru githukange. Ni kuri hinya. Ngai ni atumanite kigongona kiu ni gigwatukanga, no Jeroboamu mwenda ukigitira, no Ngai ni athanite. Tathikiriria. Yes. Guthukia muno ona ndiamenyire kambere gokire gakireho ndiamenyire ndari kwaja muno muno koguo ndikikera mami niki akije mwana umuhoere ngimura mami thie Ngai nite eri uria rihana thie Ngai ni akuigua thie na thayo Ngai ni akuririkana ngimura mami Ngai ndi muhoire thie Ngai ni andioi ni thina wari riku thie Ngai ni aririkana mwana waku akono wetikitie kumbe mami ukata mwana wake afati guthie operation tando wasiari utena private part. Mami nake inuka agikinya mucio nire mwana ake bleed akimorora agikwa ni cietura. Hatiri mundu amuhoire no mutumia ucio netikitie tando ona no kuria twaririe na Ngai akimuririkana. Tathikiriria gutiri undu no mo Ngai atahotaga, gutiri undu no mo Ngai atahotaga, gutiri undu no mo Ngai atahotaga. Mutumia geragenirie hajira muhujia nini ndiramakire oneki tando athire Kenyatta kiruto uterus na kiro ni aruto uterus na gisaini na kio na kenyo marwa uterus ni aruto agicoka agitekeria Ngai ni akugia mwana ndai na uterus kugo hindi mutore kuheanagirwo uguo gugitana undu na ndarire mundu mwathani tuhe uterus ingi na kihoero na githio handeli mundu athie Kenyatta mathi makimuceka makimwira uterus yaku ni njaga ndagitari kimuria potige na githe wetu tu yakurutire no ndakurutire haha kawagi ingi ndagitari ro murutire uterus Kenyatta no wa confirmire ni agia kijeru. That's the thing. Na dino le tukoragwo naguo ni kurimeti Ngai. Tathikiriria Ngai athanite kigongona ni gigwatukana. Ona Jeroboamu ngegeri gutamburukia guoko Ngai ni athanite nie tu ndirenda andu atano maretikia kigongona giothe kianariria ciana ciakwa maretikia kigongona giothe kianariria biashara o mothe ni kiratukana giothe kianagiria njake nyumba giothe kianakwamia mwako wakwa giothe kianakwamia biashara ciakwa kiu kigongona ni kiratuka ona matamburukia moko. Ni atangatha uguo muthamaki guoko gukiuma uguo iguru we na ekono we muthamaki ri no geri utamburukia uku gungi imagio mameri tikava kome kumwe ikari uguo muthamaki uri weheaga camba uri watumaga thigari nyitane akenje guthaithana hoera Ngai ucio hoera tu guoko gucokane na thigari ni ikirire guo ni getha guko cokane tando Ngai ni apapacite kigongona kiu kihanditwo no giguthukagio ero ucio ngimuthi tukire tuguthaitha kigongona giothe kiana handu tukire gutangatha no nginya gibutikange thiini wa ritwa ria Jesu na gutire mundu ukugiria ona ria matakwendete ona ria makunyururagia ona ria makuroraga oru matikugiria. Ngai athana no kuingira ofisi yo gutimakanagia no weho no FT of a city estaigire no FT hamani tando hatirare hake mulikai ingire ho huno go Ngai eka so Ngai ni athanite kigongona giki igikonino no muthamaki ni agiragiriria mandiko mugeta ogasagacaine kau kasagacaine kau makiarerio guo ri mandiko mugeta kigongona kiri ari gigifunja kio kenyewe gigiatukana muthamaki ono kone agiragiriria mandiko mugeta kigongona kiu gigiatukana muthamaki akionagira akiona uria kwaritio ni kwahinga tero cio uria kwaritio mwire na ti uria andu maritie mwire uria Ngai aritie no gukuhinga. I wish kwa mama maruga haha uguo uria Ngai aritigo ri muthuri wako no gukuhinga
athuri kona rege kona athuri maruga uria Ngai aretigore mutumia wakwa no gukuhinga. Saitani anahanda igongona ciake, no Ngai athanite ni athanite. He mutumia urangenirie Friday tunake handu arakomire nyumba, arauma ginya nyumba, muthuri araumire nyumba uguo arathie na arathie ena miaka 10 ndoya athire ku nake mutumia arauma ena miaka 2 atari acoka gwake na niagithe nyumba yake no ni aumire aikara kwene. Jamuria mami we serious ndaumire niki ate maikare gitanda-ini rungu rwa gitanda gukenje kumira gitiri kiraumira kiraje kuma na thĩ kiraumira gitiri kiraje koya gitanda na iguru gitiri. Haya okone hari ate boru teri roka teboru. Haya maruga irio agethie koya thani nigethe kire akora ni ciebutio ona hena wikare ku odakire no reftia mami arora arathie ena miaka 2 atari acoka kou uthina nete mwanake uria tigire wake araguruka arauma ta haha agathie raunda gwithambira ho mwiri alafu ekira nguo agekira iria theru na thiini iria cina gikonanja agacoka koya barakoa agekira iria theru na thiini iria ina ndoro kamikira na nja sokaru agathie barabara mwanake mwiri tu akira sokara otakiroto agikira ogikuo kiake kikuo kiiro arokira na arthritis aje kugwa aethe sa cindano cia arthritis akauma ironda uajira ni ndina gwakwa no ndikara kou muthuri ona ena miaka 10 ndiwe ku ona kire aumire uguo agithie mungiciria athire ku that's the thing athire uguo gitiri kiumire kiria aja gitiri kiu ginya thaa ici gitiri gefutio ni mundu na ndimenya ni gitiri ndikana nikienda guthika ngiririkana he muthuri ungitwe nake kanitha-ini twambaragia moko uguo akarira ndaturajira mothe no nyende kuria ata muthuri uria no ndiamenyaga ariragio niki no kuma hindi ndacokire kwirira ndikera Ngai uguo ringi tandu kuge arakaragio ni mutumia wake na ndacokire kumaka muno tandu thiini wa bedroom ejete kaburi haria amenyaga haria guthika mutumia wake hwaini ucio magongona matari mega no kira ngeni iguri mutumia ucio muthenya wa Friday ajirie muhunjie for the first time miaka 2 ni ndirathire gwakwa ndirakora mwanake wako ni arahonire koje tigo arekirite nguo cia white arekirite nguo cia white tandu Ngai angiathana mwanake waku ni ekuhona Ngai angiathana visa ya gite ni kuonekana Ngai angiathana ate ni ureko ndugutiri ni twega muno ona rogia rihiri gutiri undu mangika tero cio gutiri kigongona gigukugiria o muthi tondu gutagatha giothe kianagiria gitinikange muthamaki ndahotire kugiria tandu kigongona kiu uria Ngai athanite ni giatinikangire muthamaki akimaka agicoka mundu wa Ngai ni mundu wa Ngai aria matakuwa maundu onoko ne kwiritwo ho akiuga no ngumuohera kira mwathani tumuririkane ona ndahoire mahoya manene akiuga hona oguo tu guko gwicokana muthamaki akona Ngai na ni gwacokana muthamaki akimenya maguta ma ningo inyitania na muriu akimura tuthii gwakwa mucii nguhe kiheo na turi irio aria muthomete karugana kuu ni akanetio kuria na kunywa ona to ndakagera njira iria gwikite ati na akimura nie ndikwenda iheo ciaku ona ndiguthi gwaku ndiuragi ikone ithui no imagine wetitwo State House no ina bahasha ya State House bahasha amaya bahasha State House titeo kiria ni ndito kiro ndina no meno wahonie muthamaki no ugire ndikwenda bahasha yaku ona ndiguthi kuura njita tondu ni nganetio ni Ngai tero ciuge Ngai agukania ndu ndugeke uria gukanitie gutira makania no wakwira onoko ina bahasha agukania ni agukania so gwathanitwo kigongona giki ni gigubunjikanga na ni giabunjikangire ni ndi andu maretikio mothe kiria kigiragio kire hau utakiraga
kiu kigongona umuthi nikiratwikanga kiria kigiragia ciana ciaku cione mawira kiu kigongona nikiratwikanga kiria kigiragia kihiko giaku kihande kiu kigongona nikiratwikanga kiria kiragiria wihande wega nginya kimahoya ati hoete muno ni ndagika ithatu hindi wirutaneirie kiu kigiragia tathikiriria na nikio Daudi hindi athiri agitarana umenye Ngai ni akananitie gutikana tarano mutarutite shekeli 5 cia gutarano taro thini wa Biblia he mbeca ciarutagwo cia gutarana ndungiatarirwo utarutite shekeli 5 cia gwitara no yagiathana guthi gutarano na ndaheanite uguo na Ngai umucio mutumia kirakara akiwasa niguo gwathano akimenya niguo agituma munabii etagwo Gadi kimunabii wire Daudi ugwika ni ahitia na ni tando ugu asagura mundu maigana matatu either ngaragu ya miaka 3 kana thoi mutorie mieri 3 kana agwo moko-ini ma Ngai nduku 3 guke mahora ma Ngai nduku 3 kirwesa agura tando he undu ahitia Daudi agitua matua akiona ona hando ha miaka 3 ngaragu ri na tho stile na tha mieri 3 ri tikaba moko-ini ma Ngai akiona ko ni ndehiyari reke ngwetu moko-ini ma Ngai nduku 3 Ngai no watha nyingi no ahutio gacagacaine kau cia gukinya nduku 3 nigwekire akiuga ni ngwenda kugwa moko-ini ma Mwathani mahora nduku cigana 3 mandiko mugite muringa wa Ngai akiuma iguru na ruhio agithie Jerusalem akianjia kuraga andu akiuraga andu ingi muno mandiko mugite agithie agikuhiriria kihuhero ngano kia mundu etagwo Onan kana Arauna akinya kihuhero-ini kia ngano kia muthuri wetagwo Arauna wari na ciana 4 mandiko mugite Ngai akiuga ni ciaigana gutiri mundu ungi ugukua gutiri mundu ungi ukuragwo akiuga ndukorage mundu ku kwara ndukaigire ndukorage mundu kwa Arauna ndukorage mundu kundu kou akiro ruhio ru kurutete rucokie na nigura tunyitanira haha ni tando ungithoma mandiko Arauna haria mugunda wake wari ugithoma 2 Chronicles chapter number 3 verse number 1 kana mundu etagwo Onan kuria mugunda wake wari mugunda wake wari kirima-ini kia Mount Moriah na kirima-ini kia Mount Moriah niho Ephraim thini wa Genesis 22 ahandite kigongona kia Ngai koguo haria mugunda wake wari hari na kigongona kia Ngai na kigongona nigitetagira andu kigongona nikiaragiriria andu kigongona na nikiona tugitia nginya kigongona handu ta haha na nikiona tuyuka kigongona kurehe mihothi to haha ni tandu kigongona na nikio nginya thini wa Biblia Ngai ni atiite kigongona muno na niwe gonyite kigongona ni handu haria harutagirwo magongona either makogoca either maki handu ho ni hetagwo kigongona ona nyumba yaku no mitwe kigongona uge ni ndihoyagira haha uge karumu gaka niko kigongona giakwa ndihoyagira haha hau ni kigongona ona uge twina ciana turihoyagira haha hau niho kigongona uguo niguo kwa Arauna kuhanaga kwa ina kigongona kia Ngai aria angi makiuragwo gwakinya ni gwake tandu kwari na kigongona kia Ngai mandiko mugite Ngai akiugaca ruhio ruu rutikuingira ni cigana ruhio rutikorage mundu kwa Arauna tandu kwari na kigongona kia Ngai na ndirenda njire andu muthenya umuthi ni kuri kigongona kia Ngai na ni kuri kigongona kia mucukani uria wina kigongona kia Ngai ni agitagirwo ni kigongona kiu Arauna aria angi makiuragwo we ndoragirwo tandu waki gwake kwari na kigongona kia Ngai tero cio gwaku kuna kigongona kia Ngai ndukamake gia no saba kigongona kiu kia Ngai ni gikugitira nyumba yaku kigongona kiu kia Ngai gikugitira ciana ciaku kigongona kiu kia Ngai gikugitira nginya biashara ciaku na mundu maku ni tandu wa kigongona kiu kia Ngai muraika wa Ngai ndoragire mundu kwa Arauna niki kwari na kigongona kia Ngai kundu kou mariko mugite Ngai aririe Daudi agicothiria kiona hai akiona muraika acunjurite gatagati gathe na iguru acunjurite na ruhio no ndanaingira kwa Arauna akihingurwo maitho ma kiroho akiona muraika kana haria akiura makihitha na ciana cia Kenya tandu mahuhaga ngano ni kugetha magethaga gwake gutiuraganirwo tandu kou kwahanditwo kigongona munabii etagwo Gadi akirwo ariria Daudi no mwire undu uyu wa bata muno na wa maigania muno eke undu uyu agure mugunda ucio wa Arauna ajakire kigongona ho na niho akorire Arauna
akimwira ningwenda kugura mugunda arauna ari ndungata yange kimura aca no ngukuhe na ndingikwenderia we muthamaki ni ngukuhe wake kigongona kimura Daudi kimura ndingekira mwathani kigongona gitari na thogora reke ngurihe mbeca njake kigongona haha arauna muraga oya ogu maandiko mugite hĩndĩ ya Daudi akire kigongona immediately aka kigongona mahura maria mathia na mbere no kurugama marugamire ugithoma hau kianda the plague stopped hĩndĩ ya bararirie kigongona kia Ngai mahura makirugama thikiriria ni kuri kigongona kiuru kirehaga mahura na ni kuri kigongona kia Ngai gikiragia mahura aka kigongona mahura maria mathia na mbere no gukira makirire ugithii na mbere guthoma hau twathoma maandiko mugite aka kigongona uri andu makuaga magitiga gukua kiundu kiria giokaga gigikira tondu kiu kigongona ni giatukiririe ero ciongi mutharaba wa Jesu Kristo ni igongona kiria gituhonoketie ni kigongona kia mutharaba kiria gituhonoketie ni igongona ria Jesu Kristo ambararirie haria na ni kwenda na ndeka ithatu haha nigetha ndikie maundu maria ndenda gukwarĩria haha ndina ndeka ta ithatu haha ndenda tu njitikirie ngonia maundu mana ũngĩka ũbunje kigongona gĩothe kĩa naria kwanyu maundu mana tu ũngĩka ũbunje kigongona gĩothe kĩa naria kwanyu niĩ ndikie na ndeka ta ithatu. Number 1 kwĩko kwĩna kigongona kĩgĩthereme kĩbiacara he kigongona gĩbataga. Number 1 repentance and brokenness. He igongona ingĩ cibataraga tu ũhere tu sifunjike. For example, rĩngĩ nĩ thakame waitire, rĩngĩ ona nĩ nda warutire, na thakame ĩngĩitĩka tĩri-inĩ ĩtũraga yaragia. Ririkana Daudi oraga Uria nĩ ohoirwo wĩhia wake, no rirwo nyũmba yake ndĩkaga rohio, na kĩro ũguo weka atumia aku magakomwo na mũthenya barigisi nĩ mwana waku. Ũguo nĩguo Abusalomu ekire, akomire na thuria ciothe cia baba wao. Nĩkĩ? Nĩ tondũ he ũndũ Daudi ekire ukiuma nyumba thutha. So koguo he kigongona kingi nigetha gibunjikange, you need repentance. Batara kwira mwathani ni mane twekirio mwathani ni mandirathire kwa muganga na ndibati guthii, ni mwathani ndirathire guthoma uguoko na ndibati guthoma uguoko. Mwathani ni ndahera, mwathani nyumbira ngoro ĩngĩ njerũ. Na nĩguo menye repentance ti kuga no wahera. Actually the word repentance, the Greek word is metanoia. Kigo kiu kiminate the change of heart or the change of mind. So repentance is a change of heart, is a change of mind. Kido kire na nikio umuthi kiria Ngai endaga tiugerie gucenjia tu na nja ni ucenjie ngoro. So aikoni undu wekire ukome undu niguo uratuma maundu ma moke. Kwi maundu mangi makorwo nginya families ni tada ha undu mekire toru gwitu kwi maundu matumaga thutha ni tando he mundu wari kuo kou utage ya mwana wa nyururagio na akĩakĩo matumbe macio manana agithie rungu rwa muti akiringithia hau akeregia mugambo akirumaga mundu othe tenite na kugwitu na no agwitu agicoka agicuria muti-ini na agikua. Kuma hau mundu othe uciarĩtwo karĩ-inĩ inji kau gwatoraga gũkuagwo tondũ nĩ ahĩtĩirio. Hende mwa baba munini njiraga andu aparalyzed na gabutha mwana umwe akanungaga ngitua tando ni njui kuhoya tene nguthii kuhoya ngihoya na ndangihona ngiciria niki kirathi na mbere tuikara hende mwana cucu tukiaraniria tukiona aca niwe wahitiirie guka akimuruma tukiona haha arabatara kuhera tukimona tando guka ndariho tugithii tugitarĩtwo ria guka uria twitwo akireherera rikimurathima aparalyzed na ni anungaga no kuhona honire nake nje guthii ndahoirwo ni mundu ni kuhera herire. Umuthi uyu mwana ndangikoma heterite na muciari haha okorwo ni marakara ma muciari maramuma thutha ndimuhoere haha mbere ona ngimuhoera ndangihona abati guthii kwa muciari aherere muciari wake muciari amurathime. Aikoni muciari urakarite he mutumia mweregete kugura etirio muringeti ni cucu wao agatura mwiraga ni gukurehera muringeti akiya kumutwarira agikua immediately akwanjirie kurwara kuinina mwiri utarathira oka uguo ri akigwa kirutana kihujite kinderutana hakirikana ha ndekire. In fact afosirwo muringeti ucio atorire rito riria twitwo atora muringeti no kuhona honire
Muritu ngera hurire thimu uguo akinjira muhunjia ndithambaga na mai ngajia kuma iroruha ngimuri ai mai ngimurite na kamuhingicanite na mai asa akinjira no ndeka undu komwe ndiraririkana ati anko yakwa ari tauno wa ndari na ciari ari ni anko ati aturamwira ndagia mbeca niguo mwiraga ningakugurira mai ma dispenser ati hindi ngagia mbeca na riu ni agire mbeca na ni ahikire no ndari agurira anko mai ma dispenser mai ma dispenser no kaudio na atariko niguo njirike ndio na ngimona tiga ngimona teka atiriri onoko tiko tamba mugurira mai macio ona kana igutiga gwika uguo ngimura wa mugurira ukahurira thimo baithi akimugurira ahoniri uguo tero cio ngihe maundu mathiraga wahera toko he mundu turite okuite na kindu kiu giturite ngoro nikio kigiragia urathimo ono ngihoerwo haha na witiririo maguta ndugicenjia urabatara guthie kuhera na guthie nginya kuheranira na mundu ucio kikate na hinya tando matha makuthikiriria ni kurikana hindi kwena ngaragu ya miaka 3 hindi ya Daudi na athioria Ngai amuririe atia giti kiu wikarire githamaki ri uria wagikarire ni uraganire na ni tando athakame ri aitire ikarire giti kiu ri nikio kwena ngaragu ya miaka 3 no ragiri a Gibeonite so thio methe umaherere na tu wekiri uguo thio methe umaherere na ni Ngai na hinya wa kunina ngaragu no Ngai amuririe ndikunina he handu Saũlũ ekire andu acio eheteirie mathi maheranire ni kuri magongona mabunjikaga mwaheranira na toko undu wihingiire ndurabati kuwihingira urabati wethe nyina wa ng'ania uturite kuwite umuherere undu ucio thire biashara yaku irugame ko ni kuri kigongona gibunjikaga ni tandu kuheranira undu wa keri na ihenya undu wa keri na ihenya undu wa keri kurugama na kiugo kia Ngai standing with the word of God kindu kingi gibunjaga magongona moru ni kurugama na uria Ngai aritie Ngai uga we murathime ona ngirumwo uriguaga atia mutikenjariria ma Ngai uga we murathime ona ngirumwo uriguaga atia okay Ngai uga ni ugutherema that's the thing so uria kiugo kiugite urugamaga naguo ona eko ni urwarite atia tabotige mandiko mugite Ngai ni akohonetie kana ni ukohonia hello Ngai ugite ni kwiranira ni kana ni undu ahingitie koguo mandiko akiaria ruga atiri ni atuhonetie ni tandu amitundo yake ni tuhone koguo we ubatie kuga ati onoko wina ruo ndi muhonu na wina ruo ndi muhonu na wina ruo no urari uria mandiko maugite aiko mandiko mugite Ngai arathimaga wira moko makwa ndirugama na uria mandiko mugite wira wa moko makwa ni murathime wira wa moko makwa ni murathime tandu guo niguo Ngai ugite so ukauga no karia uria mandiko mugite kana iguru ya muthuri waku caria mandiko mari mari iguru ya thuri tau ni njerete ngoragwo na mandiko mothe maragi iguru mutumia ndimutangathagira wakwa muthenya uria mandiko mugite iguru mutumia niguo ni murathagira nake kamura jigira moko tuhoyanagira ku nyumba jigirira moko jariri uria mandiko mugite iguru riakwa tugacoka tukoya ciana tugacothira mandiko mugite iguru ciana tukari uria mandiko mugite iguru ciana mandiko mugite ciana cia ndoria thingu ni ndathime na mandiko mugite igatuika nene guku thini wa bururi tukari uria mandiko mugite iguru ciana gutire kindu kiaga gibunjangaga magongona ta kuria kiugo kia Ngai undu wa gatatu sacrifice igongona na sacrifice branch inya number 1 ni kwiruta ta igongona aromba ikomnigire muhari we mariko mugite turute meritu ta igongona ni kwiruta ita igongona no uge mwathani nderuta ni tandu gutungatira nderuta kiogoni ni muthamaki ni ndithia kuhata no wirute wita igongona kwiruta ku wita igongona kwi maundu gubunjangaga no uge ni ndehotha nginya kanitha-ini ni ndithia gwika undu fulani kana uge ni omweri mwathani nirutaga 2,000 ndunero ni mundu ti cia gutuanirwo ni ciaku weruta mwiro waku ita igongona so sacrifice ina branch inya ndauga we wita igongona number 2 ni kuri igongona ria praise kigongona gia kugoca no ke haha weine tu maundu mangi mathire hatire ungiweka waina tu iyo ni branch ya keria sacrifice branch ya gatatu ni prayers mahoya ni sacrifice then sacrifice yege ya kana it is giving no uge mwathani tandu wa biashara no yako tatheremaga mwathani kigongona-ini giaku kuna ite irabatarania ona ndwititio ndagura ite ici 5
Rĩu igongona ndaruta nĩ tondũ wa biacara yakwa. Tareke ngũthekie. Niĩ hingo ciothe tũkona birthday yakwa kana ya ciana ciakwa kana ya mũtumia wakwa, he igongona njoyaga ngathi ngatwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Hingo ciothe mena birthday thia kĩgongona-inĩ ngauga rĩrĩ nĩ igongona ndaruta nĩ tondũ wa ciana ciakwa. Kana nĩ mũtumia hingo ciothe twĩna anniversary ya kĩhiko gitũ njoyaga bahasha ngathi ngĩra Mwathani nĩwe watũiga mwaka ũngĩ ndadedicate kĩhiko gĩakwa kĩgongona-inĩ ngatwara bahasha ĩyo kĩgongona-inĩ. Tondũ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona. To kĩgongona gĩa kwĩruta kana gĩa kũina kana kĩa mahoya, nginya kĩgongona kĩ indo ciaku. Ta thikĩrĩria nĩo maandĩko ũrĩa maugĩte harĩ indo ciaku ikoragwo nĩho ngoro ĩkaga atĩa. Angĩkorwo ugaga we wa P.C.E.A na ndũrutaga ndũrĩ wa P.C.E.A. Kenjokere rĩngĩ maandĩko maugĩte ngoro yaku ĩha harĩ indo ikora, koguo nĩkĩ kĩonanagia harĩa ngoro ĩrĩ. Angĩkorwo ndũrutaga ngoro ĩ kũu, ta tu ndũrutaga kanitha ũthiĩ gũtwara kĩrabu, ngoro yaku ĩ kũ? Okay, angĩkorwo ndũrutaga kanitha-inĩ ũgĩtwara kwa mũganga, ngoro yaku ĩ kũ? That's it. Then koguo nĩ kũrĩ hinya na ndĩkie ndĩna sekondi 30 na ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ tofauti ya Maritha na Mary. Ĩno mĩa kũrĩa Jesũ athĩra gũtiarĩ kwa Mary kwarĩ kwa Maritha. No hakire no waitĩrĩirie maguta ma mwaka mũgima magũrũ ma Jesũ nĩ Mary. Ĩno mĩa hĩndĩ ya Lazaro akuire Maritha na nĩ gwake Jesũ arũgamire harĩa gate-inĩ. Maritha agĩũka akĩmũkaribisha na ndaingĩrire. Jesũ mũrĩ njĩtĩra Mary. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Johana 11 yanjĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ atĩ maguta marĩa rĩ ũrĩa ũmũitĩrĩire nĩ Mary. Na Jesũ ndaingĩrire gate-inĩ ũrĩa ũmũitĩrĩire maguta atokĩte. Ũrĩa warutire mbeca ciake cia mwaka mũgima atokĩte. Hĩndĩ ya okire nginya maandĩko maugĩte Jesũ akĩrĩra. Hĩndĩ ya Mary arĩrire Jesũ akĩrĩra. No ndarĩragio nĩ Maritha. Arĩrio nĩ Mary. Mũndũ rĩu tira na indo ciake nginya Jesũ akarĩra. Oh my. Akĩmũria atĩrĩrĩ mũmũigĩte ha nyonie. Na gũtiarĩ gwake kwarĩ kwa Maritha. No Maritha ndahutirie Jesũ na hanini. Tondũ Maritha arĩ ngamu. No mĩthe ũrĩa ũrĩragira na indo ciake nĩwe wahutirie. Aikari harĩa gate-inĩ ndekũingĩra atĩ njĩtĩra Mary na nĩ Jesũ na nĩ akaribishwo nĩ mũne nyũmba. Nĩ ta ũkĩte nĩ ta tũcerete kwa mũrato witũ haha ũguo. Anikaribishe njage kũingĩra. Mũgeni menake kana brother yake anyingĩrie. Ũguo nĩguo kũhana. Tondũ hena hinya wa sacrifice. No ũndũ wa mũico ũtũmaga magongona mabunjĩkange. Declarations, powerful declarations nĩ kwarĩria kĩgongona kĩu. Arĩria gĩthĩna kĩu kana nĩ kĩa mũrimũ kana nĩ gĩa stagnation ũgakĩarĩria Mwathani ndaria thĩna ũyũ nĩ wathira. Those powerful declarations nĩ ciĩhutagia maũndũ macio mothe. Niĩ nĩ ndarĩkia. Kĩrĩa ũrandeclare nĩ gĩa bata mũno. Rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa gũkua na gũtũra muoyo. Tathikĩrĩria. Kiugo rũrĩmĩ, the Hebrew word for the word tongue is yanda. That word yanda means the hand of the mouth. So anytime you speak, you write. Hingo ciothe ũraria nĩ kwandĩka wandĩkaga thĩ ya kĩroho. So angĩkorwo waragia kũhotwo, kũhinyĩrĩrio, kũmeneka, gũtangĩka, ndũngĩthiĩ na mbere. So ndũkanende kanua gaku kario kũhotwo, tondũ kanua gaku nĩ kandĩkaga. Maandĩko maugĩte rũrĩmĩ rwaku nĩ karamu ka mwandĩki mũũgĩ. Koguo hĩndĩ ũraria nĩ kwandĩka wandĩkaga. Ona ũngĩkona thĩna ũhana atĩa, tangatha thĩna ũyũ Mwathani nĩ wathira thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Ĩno amenya Jesũ Kristo ngĩrĩkia na nĩ ngwenda kũmenyithio. Ĩno amenya Jesũ Kristo atwarĩrwo nginya andũ arũnda ng'ang'ana kũmahoera. Aumaga nĩ tondũ wa wĩtĩkio waku thĩna ũcio nĩ wathira. In fact handũ tũrona ta ng'ang'anire tu nĩ harĩa ahutirie gĩtumumu kĩrĩa gĩtonire wega kĩrĩa kĩoragio ũrona ũũ. Nĩ mũrona kĩrĩa kĩoragio nĩ ũrona. Jesũ agĩbutia harĩa kĩu mathiĩ nake handũ gacoka kamũria ũrona. Amũbutia harĩa gacoka mathiĩ marĩa kamũria atĩ marĩa arĩ tu ũrona ũũ. Ũmĩake mũraga atĩ ndĩrona andũ mahana mĩtĩ. Nĩ kĩ rĩu? Gĩbutanio kũrĩ andũ maandĩko maugĩte mathire handũ andũ marĩa arĩ bagĩthiĩ marĩa arĩ ũguo. Arabu gĩkoragi ũrona ũũ. Na marĩa arĩ gĩcoka kuga atĩrĩ gĩgebuta hau Jesũ arĩ kanjia kũrora kũrĩa ndĩrona andũ. Rĩu no amwĩra arore kũrĩa ndarore haha. Ndone Jesũ tige kuona andũ. Yani focus yake ndĩarĩ ũrĩa menake
gere kuri ari atiga na thina witu kire gitumite ndu ngima gutherema na saitani amahinyiririe ni tunua twao ona tikorogo ni tunua twao tondu we mwenyewe saitani ahuthagira kiria waria ndio urariete muthenya wa umuthi rugama na magoro maku ndiye ni undu uriku ucio uragerera umuthi na ni uretikiria Ngai ni agwika undu tuona kwina maundu meri aiko wina kigogona kia Ngai ndugetikire arauna ni ateithirio ni kigogona kia Ngai na ikohe kigogona kirahanditwo ni Jeroboam twitikie umuthi ni kirathukanga onako kona kansa kwanyu mucie Ngai gutire kansa teftagia he mutumia arahetwo riboti na kansa ithatora na kansa ya mutwe ya mumero na yada areretwo ni gukua mutumia cia hurie thimu kuma Amerika ngimomiriria ngimwira mama Ngai uria tuhoyaga no atume tuike wira uturi uthiurukaga kundu guothe ni gucithie nawe mutumia cia rathire kurwo kansa rero ndai na one mona na kansa ithatu ndari heanire thini wa ibada ya bredo gwitu kwari na kigogona gia kansa na kigogona kia andu kuguruka heritwa ria gurukaga uri othe wetu ritwa riu ni agurukaga tondu kwari na kigogona kiogo kiari gwitu no tuwire turugaga nginya njohi umuthi turugaga ya kiroho tondu gutiro ndu Ngai atangicenjia rĩngĩ nĩ ũgiĩtwo nĩ mwana waku ũmũhoeire ndarenda mathomo ona ndahikanagia acenjagio agathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ ĩtĩkia ũmũthĩ kĩgongona kĩu nĩ kĩrabunjĩkanga oya tu moko tu ndagĩka ĩmwe tũkĩhoya haha ĩra Mwathani kĩrĩa tũkĩrakũgia we nĩ ũĩ mwĩre tu mũmenyithie nĩ ũĩ mwĩre wina hinya kanua gaku aria igure ciana ari igure muthuri waku igure biashara yo nyumba urang'ang'ana kurikia uge Mwathani aikuhe kigongona kiragerio irike ndagĩofutia kuma muthi toko Ngai atumanirio Mwathani tando waku toko Ngai atumanirio ni tando wa ciana ciaku toko Ngai atumanirio ni getha visa ya yume toko Ngai atumanirio tando wa mwana ucio turite rĩngĩ America kana UK ndari ona green card kundu kuu ona ndari ona marwa tukorege ni guthomothoma ndunyitaga mathomo no ira Mwathani he roho wa ugi kuma muthi kigongona giki ni ndakirega ira Mwathani ni ndakirega kigongona giki kuma muthi ni yete muhore Jesus roho wa Ngai ruta wira waku roho wa Ngai cerera andu aya riu aria mororete reke manjie kuhona aria mena mĩrimũ riboti rutĩtwo cia gũtorio ndaria riboti ĩngĩ aria mena osasi ndasi munyora thĩinĩ wao aria mena kansa ndaingata kansa ĩyo rĩu ndaingata diabetes ĩyo rĩu mĩrimũ yothe ya mũtwe aria mageragia biacara ikarema aria mohetwo ciana ciao ndatangatho kuma ũmũthĩ reke mwaki waku wakana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao reke mwaki waku wakana nyũmba-inĩ ciao kũrĩa maragĩte hinya reke mamũkĩre hinya mwerũ kũrĩa maronete kũhotwo reke kuma ũmũthĩ mamũkĩre ũhotani aiko nĩ handũ ũrabatara kũhera ĩra Mwathani nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ Mwathani akohe mũndũ akũhĩtĩirie nginya ũmũthĩ nĩ wahota kũmũrekera ĩra Mwathani ndamũrekera ũmũthĩ nĩ ndamũrekera rĩngĩ nĩ mbeca akũire rĩngĩ ona akũrogirie ndiru mwekaga nake rĩngĩ nĩ kĩo ndwekire ciana ciaku ĩra Mwathani nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ ũmũthĩ nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ Mwathani nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ ũmũthĩ ndũgacũthĩrie mũrata waku toko Ngai agũtũmanĩte nĩ tandũ waku ũmũthĩ toko gwĩka ũguo nyũmba yaku ĩcenjie toko we ona okorwo nĩ wĩhia ũrĩkũ wekire gũtirĩ wĩhia Ngai atohagĩra gũtirĩ wĩhia atohagĩra gũtirĩ nĩ ohagĩra mawĩhia mothe Mwathani twana kwĩhia twana kuwa andũ twana heterio nĩ andũ Mwathani ona tũkona tũtingĩmarekera no nĩ ũcio ũkagirĩrĩria ciama citũ Mwathani ĩndĩ ũmũthĩ nĩ twarekereria maũndũ maya
nitwamaneana na kuriwe, nitwamaneana na kuriwe, nitwamaneana na kuriwe mwathani. Tumbire ngoro njeru, tumbire ngoro ingĩ njeru, tumbire ngoro ingĩ njeru, tũrũhĩrie meciria maitũ, tũrũhĩrie meciria maitũ, tũrũhĩrie meciria maitũ. Mwathani rĩngĩ tuona kona marakara twĩna mũthĩinĩ witũ makagiria wonekane, Saitani akahũthĩra marakara macio. Rĩngĩ nĩ kĩũndũ twekirwo tũrĩ anini, tũtũrĩte na bitterness iyo Mwathani. Twefterie hawa, twefterie Mwathani Jehova, twefterie kĩũndũ kĩu kĩrũrũ kĩgiranio cere. Ai, twefterie Mwathani. Thank you, Jesus. Oh God. Hallelujah. Ona kone marakara. Wadeke mwetu. Toko ibade no yuma yaku. Maundu macio ndokogana na mũrĩngĩ. Rĩngĩ ona nĩ buroti wairwo. Rĩngĩ ona nĩ ngari wairwo. Rĩngĩ ona nĩ kĩndũ wekirwo kĩũru. Rĩngĩ ona nĩ kwanyu. Rĩngĩ ona nĩ mao nĩ arata aku. Ĩra Mwathani tu. Nyumbĩra ngoro njerũ. Nyumbĩra ngoro njerũ Mwathani. Tumbire ngoro njerũ. Tumbire Mwathani. Tumbire ngoro ingĩ njerũ. Tumbire ngoro ingĩ njerũ Mwathani. Tumbire ngoro ingĩ njerũ. Aikohe ũndũ ũkũgiĩte gwa kahinda kanene, na nĩ ũretĩkĩria Ngai atĩ nĩ gũkuonekanĩra, na nĩ ũrendete twĩre Ngai kaũndũ hamwe nawe. Oya guoko gwaku harĩa ũrĩ. Aikohe na ũndũ ũrakũgia, nĩ ũrĩa Mwathani reke tũhoithanie nawe. Kana nĩ mũrimũ, kana nĩ ciana ciaku, gũtiramakania rĩ atĩa. Tũreke tuoe ikinya rĩa wĩtĩkio, twĩtĩkanĩrie hena ũndũ Ngai areka. Oya guoko gwaku wega, aikohe na ũndũ ndatũhoere Mwathani akĩona. Reke Mwathani one wĩtĩkio waku Mwathani. Ithuĩ tũrĩ ciana ciaku, ugĩte maũndũ mothe tũkamarehe na kũrĩ we. Nĩ tũrakũhoya ũtũmbĩre ngoro ingĩ njerũ. Rĩngĩ twanakuania maũndũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Rĩngĩ ta ũmũndũ twanahĩtĩrio tũkaga kũrekera, tũgatũra na ũrũrũ. Ona angĩ makorwo tũtimaragĩria Mwathani, no tũrahe magongona mabunjĩkaga twahera. Mwathani tumbĩre ngoro njerũ, twĩrũhĩrie meciria maitũ. Nĩ twarekera andũ acio othe Mwathani, nĩ twamarekera kũrĩa guothe marĩ. Onokorwo nĩ matũkĩrĩire, onokorwo nĩ matwarĩrĩirie, nĩ twamarekera Mwathani, nĩ twamarekera Mwathani, nĩ twamarekera Jehova Ngai. Awa nĩ tũragwĩtĩkĩria atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtahotaga. Awa mũthamaki aingĩ haha aciari aitũ nĩ marwarĩte, ona angĩ matingĩhota kuma muciĩ, ona angĩ mũthamaki andũ aitũ me mathibitarĩ. Ĩndĩ twetĩkanĩire kuma ũmũthĩ nĩ mahona. Arĩa matarathiaga manjie gũthiĩ, arĩa mataronaga manjie kuona, arĩa mataraiguaga manjie kũigua, arĩa mena ironda cia nda cienjie gũthira, arĩa magiagwo nĩ asthma ethire Mwathani, arĩa moete moko mao na mena diabetes kana arthritis, ndaingata diabetes, ndaingata diabetes, ndaingata arthritis Mwathani. Ndaria mwaki wa ũhonio, ndaria mwaki wa ũhonio, ndaria mwaki wa ũhonio. Mĩrimũ yothe ya ngoro ndamĩingata, mĩrimũ yothe ya magũrũ ndamĩingata, mĩrimũ yothe ya matũ ndamĩingata Mwathani. Ngũrũthi ciothe ndacirega, ngũrũthi ciothe ndacirega. Ndaingata ngũita, ndaingata aranjĩ ciothe Mwathani, ndaingata aranjĩ ciothe Mwathani. Ndohorithia biacara, ndohorithia ngari na nyũmba, ndohorithia buroti Mwathani, ndohorithia ciana arĩa mohetwo nĩ njohi, ciana citũ nĩ twamohorithia, arĩa mohetwo nĩ ndawa ya cia kũrebia nĩ twamohorithia Mwathani. Twatangatha nĩ megũthoma, nĩ mekũgraduate Mwathani, nĩ mekũhika, nĩ mekũhikania. Magongona mothe marahandĩtwo, twatuanga magongona macio mothe moru, twatuanga magongona macio mothe moru, twatuanga magongona macio mothe moru. Twahanda kĩgongona gĩaku. Nĩ wega Ngai. Hallelujah. Ũrĩa ũraiguithĩka gwĩka after ũmũthĩ ĩkaguo. Kana nĩ kũdedicate biacara yaku, kana nĩ kũdedicate kĩhiko gĩaku, kana nĩ kuga Mwathani ndadedicate nginya ciana kũrĩ we, ĩkaguo. Kwĩna andũ Ngai arekera mĩrigo thĩinĩ wao, tondũ kwĩna ũhotani mũnene ũronekana. Kwĩna andũ maragiĩkaga nginya nĩ iroto njũru.
makoto makirota makiugiriria nginya utuko na makoto makirota makirianira na andu makuire matuko na hinya wa Ngai wa haruruka no nducio no athira ku muthenya wa umuthi kwena andu marahona mirimo ya maguru nyita wega kwena andu marahona nginya hinya ma mirimo ya maguru imaturite mamagiite no kumumuthi thina ucio maguru ni wathira tandu Ngai ni amaririkana thina wa backbone ni wathira tandu Ngai ni akaga Ngai ni ahotanaga thina wa maitho ni webutio ni mwathani tandu gutiri undu mwathani atahotaga magongona macio mothe moru ni mebutio ni Ngai ni tugutia bata no waigua no wahingia na no wakinyaniria feini wa rito Jesu Kristo tuhona twitikia hurira mwathani ruherwe Ngai amurathime muno na mweke maundu mega uria Ngai aritie ni kuhinga. Thank you muno. Pigie mhubiri makofi mpaka akaeti. Amen. Glory, glory. Tutili uria tukire tuli arathime toria mwenzako we murathime. Tuli arathime Ngai agwike wega aba reverend agutungate na maguta macio mature mari iguru riaku matuko matari muthia. Nguhoya Peterson atuinithie rwimbo Jesu we unyendete nigetha turikie na kirathimo. Tusimame. Jesu we unyendete. Praise team. Amen. Ritwa ria Ngai rirogoshwo nitwakinya muthia wa service ya Gikuyu ni ngumutorangoragiria njitagwo Joyce wa Jiko wa Migwi na Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yakwa mugie na wiki ndathime. Amen. Praise team.